Tukamarera munyaka Honokia we Jehova Toria wa honokirie Nuhu Ngoro yakwa ina maithori Yetereire hinya wa iguru Ngai akiuga ndũraga muoyo Ingĩtũrania na indo njũru Kũhingũra mbura ya igũrũ Kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira Honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori Yetereire hinya wa igũrũ Nyumba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova Honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori Yetereire hinya wa igũrũ Akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao Makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie Honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori Yetereire hinya wa igũrũ Honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori Yetereire hinya wa igũrũ Arata akwa thikĩrĩriai Maĩ mathira nĩehĩtire Ndakare gĩkuũ kĩa maĩ No kĩa mwaki gĩtagathira Honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori Yetereire hinya wa igũrũ Honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori Yetereire hinya wa igũrũ Mũremi wa maũndũ maingĩ Njohi tharia na nyama My God and my Savior, I plant peace. I plant deliverance. I plant good health in my life, in my family. I plant prosperity in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Merimo dohadeto negai, ohadeto ne daimono, nedagokora, nameri, nadagoshina na mwaki wa Roho Mutheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Divine health is my portion. Divine health is my portion. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai wa ma, Ngai wĩ Ngai wa ma, Ngai wĩ Ngai wa ma, Ngai wĩ Ngai wa ma. Come and do what only you can do in our lives, in the name of Jesus. Ũkawĩke maũndũ marĩa we ũngĩhota gwĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Gũtiramakania marima marĩa twĩkĩtio, gũtiramakania tuohetwo na mĩnyororo ĩhana atĩa. Kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩrĩrĩ, wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai wĩ hinya. Jehova Ngai rĩ, rurumukia maũndũ marĩa wekaga tene, o ta ũrĩa Habakuku 3:2 rauga, rurumukia maũndũ marĩa wekaga tene meke mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ mũtũgĩ. Nĩ twakũnenehia, nĩ twakwambararia, Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki wa thamaki. Oh my God, Ramashandana Lamazia, Ribaboroko Zeketana Lamayanda, Riantere Bozaya Babarabazia, Rimazeketana Labaganda, Rebozeketana Bayanda, Rimazeketana Labaganda. My God and my Savior, my God and my Savior, today is the day of deliverance, is the day of salvation from every oppression, in the mighty name of Jesus. Oh my God and my Savior, wenewe Ngai witũ, wenewe rĩorero ritũ, wenewe hinya witũ. Arĩa mahinyĩrĩirio nĩ mathire, arĩa mahinyĩrĩirio nĩ ndwari, arĩa mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ matiganĩte. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai. We Ngai mũnene, we Ngai wohoraga, we Ngai ũrutaga andũ ũkombo-inĩ. Nĩndagũthathaiya, nĩndakũnenehia, nĩndagũtũgĩria, nĩndakwambararia. Amũkĩra ũgooci wothe nĩ waku. Twakũnenehia na twagũthathaiya, twakũnenehia na twagũtũgĩria. We bless your name, Lord. We have come to exalt you. Nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtũgĩ. Amũkĩra ũgooci wothe nĩ waku, riri na gũtĩo nĩ gwaku Ngai. Amũkĩra ũgooci wothe nĩ waku. Ni asante Bwana, ni asante Jehova, ni asante Jehova. Asante kwa yale ambao unatenda siku ya leo. Tunakupa sifa na heshima zote. Winuliwe na uimidiwe milele. Wewe ndiye Mungu, wewe Ngai wa ma, wewe Ngai wa ma, wewe Ngai wa ma. Gũtirĩ ũkũndoka, ũrĩokire, ũrĩaingĩrire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndigue kuma, ekume muohore, ekume mũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Shaitani ũkĩendaga no ũtekwenda, no nginya mohoro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twagũthathaiya mũno Ngai. Amũkĩra ũgooci wothe nĩ waku, riri na gũtĩo nĩ gwaku Ngai. Harũrũkia mwaki waku Mwathani. Ũrauga atĩrĩ thĩinĩ wa Jeremaya, kiugo gĩaku nĩ mwaki, nĩ tondũ nĩkĩo kĩohoraga, na neno lako ni kama nyundo. Jehova Ngai mũtũũra muoyo, my Father, this is fire, this is fire, your word is fire. Oh, your word is like a hammer that destroys every idol. Your word is like a hammer, my God and my Savior. You alone are worthy. You are faithful, my Father. You are faithful, my God. Come and do what only you can do in this place, my Father. Come and do what only you can do on this altar, in the name of Jesus. Thank you, Lord. Nĩtwagũtĩĩa ngoro iria Mwathani Ngai witũ
inyelelekete mwathani igene dwaru ngoro ici nĩ ndwaru meciria maya nĩ marwaru mĩrĩ ĩno nĩ mĩrwaru. Oh my Father, my God, Jehovah, you are Jehovah Rapha. Oh my Father, you are the mender of every heart. When wohonagia nguraro ciothe aria maingĩrĩire gũkũ marĩ arwaru ngoro ngoro ingĩ nĩ ndihangĩku ngoro ingĩ nĩ iraita thakame. Jehovah Ngai, mend these hearts, Lord, today in the name of Jesus, my God, my Savior, my deliverer. Deliver your people, deliver your people, deliver your children. Oh my Father, because you have heard their cry, you have heard their cry. In the name of Jesus, we bless your name, Lord. We worship you, Lord. Ariamaroarete meshiria Jehovah Ngai motora moyo niwe ohonagia meshiria. And I claim the mind of Christ in the name of Jesus upon their lives. In the name of Jesus, Ngai we Ngai ogwe kamanene, Ngai we Ngai motora boya ti wathane waku netwaguthathaia Ngai. Oh my Father, rekereria hinya waku nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Twaria thakame ya Jesu, damu ya Yesu itutetee, itupiganie. Damu ya Yesu inanena, ikanene juu ya maisha ya watoto wetu, ikanene kwa familia zetu, ikanene kwa kanisa. Damu ya Yesu ikanene nchini ya Kenya. The blood of Jesus speak in our nation. The blood of Jesus, my God, Ramashanda Ribazokotalaba, my God, have your way. Blood of Jesus, speak on our behalf. Blood of Jesus, speak on behalf of our families, on behalf of our children, on behalf of the youth. In the name of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. Your word in Philippians chapter 4, verse 17, the word of the Lord says, the peace that surpasses every human understanding. We pray for peace in our lives that surpasses every human understanding. In the name of Jesus, twahoya thayo oriokerete omenyo wa mundu oguo niguo twetia. Thayo ucio niguo twetia, uria utamenyekanaga ni mundu ucio niguo twetia kigongona-inĩ gĩkĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. The peace of God, the peace of God, the peace of God, the peace of God. Thayo wa Ngai uria wĩ kĩriga nĩ tondũ ndũngĩmenyeka nĩ mũndũ ucio niguo twetia thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. You are God, you are God. Ramazele baganda rimashanda na namazia baba. Oh my Father, you are says, oh my God, your mercies are new every morning. Jehovah King of glory, have mercy on us. Tuiguere tha Ngai, tuiguere tha Ngai, iguera ciana ciaku tha, iguera ciana ciaku tha, tuiguere tha Ngai, tuiguere tha Ngai, tuiguere tha Ngai. Oh my Father, your mercies overrules judgment. My Father, have mercy on us, have mercy on us. Tuiguere tha Ngai, tuiguere tha Ngai, tuiguere tha tũrĩ athuri, tuiguere tha tũrĩ atumia, tuiguere tha tũrĩ anake, tuiguere tha tũrĩ airĩtu, tuiguere tha tũrĩ ciana, tuiguere tha baba itũ, tuiguere tha tu Mwathani, ndũgatũtuĩre na marakara, tuiguere tha baba,
Tuigwere tha Ngai, tuigwere tha munene wa ita, tuigwere tha Ngai witu, tuigwere tha baba witu, tuigwere tha baba, turekere meya na maganu maitu mothe, tuigwere tha Ngai, tuigwere tha baba, tuigwere tha baba, igwera meciĩ itũ tha, mawĩra maitũ, biacara citũ cigwĩre tha Ngai, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, igwĩra bũrũri witũ tha Ngai, kiugo gĩaku kĩrauga in 2 Chronicles chapter 7 verse 14, if my people that are called by my name, my Father, my God, we are your people. We are your people. We are the people that are called by your name. Oh my God, the children of God, we are your people, calling you this morning. Oh my Father, if my people that are called by my name shall pray and humble themselves and seek the face of the Lord and turn away from all their wickedness, I shall hear from heaven and heal their land and restore them. I shall hear from heaven and heal them and restore them. My Father, my God, turekere mehia na maganu maitu mothe, tuhera mehia na maganu maitu, tuhera mehia na maganu maitu, tuhera mehia na maganu mothe. Twahera mehia maitu, twahera mehia maitu, twahera mehia maitu, twahera mehia maitu, twahera mehia maitu. Oh my Father, tuigwere tha Ngai, turekere mehia maitu, maganu maitu turekere, o tuigwere tha, turi athuri, turi atumia, turi anake na airetu, twahoya kuigwero tha, ona ciana, oi Baba, tuigwere tha, tuigwere tha, tuigwere tha, turekere Mwathani, tuigwere tha Baba, ndũgatũtuĩre na mathakara, ndũgatũneane moko-inĩ ma thũ. Oi Ngai, tuigwere tha Baba, Baba witũ tuigwere tha, tuigwere tha Ngai witũ, tuigwere tha Ngai witũ, kũrĩa tumĩte njĩra-inĩ ciaku, tuigwere tha Baba, maũndũ marĩa twĩkĩte me magigi, tuigwere tha ta kanitha, tuigwere tha ta kanitha. Oh my Father, tuigwere tha Jehova, tũrĩ ahunjia, tũrekere mehia na maganu mothe. Oi Ngai, tuigwere tha Baba, tuigwere tha Jehova, tuigwere tha Ngai wa ngai ciothe, tuigwere tha Baba, tuhoya kuigwero tha niwe, tuigwere tha Baba, have mercy on us, have mercy on us, utulore na ritho ria tha, tulore na ritho ria tha, tulore na ritho ria tha. Ramazelelele ntererebo, urianzerereba yanderereba, urikiriria zerereba yanda, ririanterereba saya, uriazakaterereba, ramasharalaba yandererenta, uriazerelele nterere, ririantererere, uribasiririanteralabasia, uririanterere, uriri ziririanterala. Oh my God, Messiah, my Savior, urimazeketerereba. Oh my God, Jehovah, wekaiwama, tuigwere tha tu Mwathani, tuigwere tha tu Ngai, tuigwere tha Mwathani, tuigwere tha Baba witũ, tuigwere tha Baba, na tondũ we Ngai mũtheru, we Ngai mũtũigwĩrire tha Ngai. Oh my Father, tuigwĩre tha, ti ũrĩa tũrĩ athingu Mwathani, no twahoya kũigwĩrwo tha nĩwe. Have mercy, Lord, have mercy, Lord, because you're God. We mwĩhokeku Ngai, we mũtũgĩ Ngai, we mũigua tha Ngai. Oh my Father,
We bless your name and we worship you. The name that is above every name. Jehovah El Shaddai, we worship you. Jehovah Jireh, we worship you, Lord. Jehovah Rapha, we worship you, Jesus. Jehovah Adonai, Jehovah Shammah, Jehovah Elohim, oh Jehovah Makadesh, we worship you. Jehovah Nissi, we worship you, Jesus. Oh my God, you are God. Oh my God, you are God. Netwago dada yakai, netwago dada yakai, netwago dada yakai. Gaiwa gaishove, wewe gaiwama. Oh, we worship you, Lord. Asante Bwana. Oh, we give you all the glory. Oh, my Father, we worship you, Jesus. Oh, we worship you, Lord. We worship you, Lord. Oh, you are holy. You are holy. You are holy, Lord. You are holy. There is none like you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mighty Lord.
And we are bringing them unto your feet. Thank you, Jesus. Mirigo yothe ria tutikaneti ni oturaigathi. Because we want to hold you, only you, Jesus. We want to hold you, Jesus. When they were tutokwenda, when they were tutokonyita, mwene hinya wothe ni wewe tu tutashika, mfalme mwema, ni wewe tu mfalme. We surrender all to you. I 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 surrender. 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 I surrender all to you. Withholding nothing. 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 Withholding Withholding nothing. nothing. Withholding nothing. Withholding nothing. Withholding nothing. Withholding nothing. Withholding nothing. Withholding nothing. I surrender all to you. Everything, oh. Everything I give to you. I surrender all To you. Hallelujah. everything
Everything I give to you. surrender all to you. Surrender all unto you, Jehovah. Everything I give for you. I surrender all to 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 you. Withholding nothing, withholding nothing, oh, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. We are holding nothing. We are holding nothing. We want to hold on to you. We want to hold on to you. We want to hold on to you. Thank you, Jesus. Yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. We hold it up. Thank you, my God. We are holding to you, Jesus. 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 Oh yes. We are holding to you, Jesus. We hold on to We are you. holding to you, Jesus. Thank you, my God. Thank you, my God. Thank you, my God. We want to hold you, Lord. Thank you, my We God. want to hold you, Lord. Riba Zakaya. We want to hold you, Lord. Rima We Zika. want to hold you, oh Lord. Where we give to, they were Thank talk on you, it. Jesus. Where we Thank give you, to, Jesus. they were talk on it. Nigo Montani. Where we give, they were Thank talk you, on it. Jesus. Where Thank we you, give, they were Jesus. talk on it. Nigo Montani. Turn away, God. Thank you, Jesus. Rima Zakaya. Thank you, my God. Thank you, Jesus. Everything I give unto I surrender. to you. Oh, I surrender, Lord. I surrender to you. Oh, everything I give to you. Oh, everything, Lord. Jehovah, I surrender, Lord. I surrender, Jesus. Father, I surrender to you, Lord. I surrender to you. Everything, Lord. Everything I give to you. Withholding nothing, Lord. Withholding nothing, Holding nothing, Lord. withholding Oh, nothing. I surrender, Lord. I surrender.
come, I surrender to you, Lord. Thank you, Jesus. We bless you and we worship you. Thank you for your faithfulness and goodness, Lord. You are a faithful God. You are a mighty God. Thank you, Jesus. We glorify your name, Lord, the name that is above every name. We glorify your name, Adonai. We worship you, Jesus. Thank you for loving us, Lord. Thank you for taking care of us, oh Thank you, Lord. Jesus. Nitwagothaya na twakunenehia amukiro ciothe na ndiri na gutio ni gwakuga. Yes, Lord. Thank you nitondu wi Ngai Thank you, waku. Jesus. We bless you and we worship you, Jesus. Amen. Ni asante Bwana, ni asante Mfalme. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you, our
tuikare ithe hanini turi o mahoya-ini tuthie na mbere na guthathaia Ngai. Tuikare thi hanini tuhumburie maandiko thiini wa kuguuririo 10 thiini wa kuguuririo 10 o turi ona mbere tugithia na mahoya tondu ni tukire kirima-ini kwi Ngai witu nigetha atuguuririe maundu maria matubatie ithui. Ndacokia ngatho muno mbere-ini ya Ngai ni undu wa ibuku riria twambiriirio naryo thiini wa Danieli 10. Ndagatha Ngai muno makiria tondu kuringana na uria ndungata ya Ngai Pastor Daniel guthia na mbere akiheanaga uhoro wa maandiko macio, eguthiaga akionanagia uhoro wa uria twagiriire kuhoya ihinda riu. Ndagatha Ngai muno ni tondu roho wa Ngai ni wahuthika makiria. Ndacokeria Ngai ngatho ni tondu wa maandiko twaheo thiini wa Jeremia 50 ona no iguthia na mbere igikindiraga uhoro ucio kuringana na mahoya ma ihinda riu. Ngakenera Ngai ni tondu wa utatu wake mutheru ni undu wa muthenya wa umuthi wa maandiko ma me thiini wa kuguuririo 10 makihingithia ithatu tondu tutungataga Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Na kwoguo tuthome maandiko thiini wa kuguuririo 10. Kiugo kia Ngai gigathi na mbere gikaiga atiriri, ngicoka ngiona muraika ungi wi hinya agiikuruka akiuma iguru ehumbite itu, na mutwe-ini wake ni mukunga mbura hari, naguo uthiu wake watarie ta riua, na maguru make ta itugi cia mwaki. Haha muririkane hindi no Johana onaga cioneki ni tondu wa uria matuitwo aira ni Jesu Kristo ta uria tutuitwo aira muthenya wa umuthi, aira akwaririria kiugo kia Ngai, aira akwaririria uhoti wa Ngai, aira akuga uria Ngai ekihoti na uria Ngai e mutheru na uria Ngai e munene. Johana ni undu wa gutuo muira ni gwakinyire handu uira ucio ukiambia kugerio ta uria kuri muthenya wa umuthi, na riria uira ucio wambirie kugerio kiugo kia Ngai gitwiraga ati ni kuri marugirwo na nyungu, ni kuri mathoirwo na tho, ni kuri mekirwo maundu mothe maruo ni undu wa uira, ti mehia mao matumaga. Na mahinda macio maiguithagio ruo, Johana ni aikirio nyungu-ini yatherukaga maguta, na hindi ria aikirio nyungu-ini yatherukaga maguta, hinya wa Ngai ni wagiririe Johana ahie, na hinya ucio niguo tukaga thiini wa nyumba ya Ngai nigetha tuguuririo hinya ucio uria uhana na hinya ucio uria utarie. Tondu twaguuririo na twanengererio hinya ucio turithiaga ku experience hindi ria tutari na ndungata cia Ngai. Kwoguo Johana hinya wa Ngai ni wagiririe acinwo ni maguta, na kuringana na uria akunikeirio thiini wa nyungu ni guthii athiaga o uria nyungu iratheruka, athiaga akiambatagira, athiaga agitindikaga nguniko iyo nginya akiuma akiaga kuhia. Na hindi iria uthamaki uria watumaga manyarirwo guo wothe wonire Johana ndanahia, woigire Johana ndagiriire guikarania na andu, agirirwo gutwarwo githama-ini gia Patimo, na kuu nikuo atwarirwo kundu gutari andu, kundu gutari kindu, ati ahetia kuhia ni maguta me thiini wa nyungu eguthi kurirwo ni nyamu na kuu githama-ini. Haha niho Jesu Kristo aguuririo Johana, nikio tumwitaga Johana wa kuguuririo. Kiugo kia Ngai giatwira ati Johana agicoka akiona muraika ungi, muraika uyu ri ungi wi hinya. Kwoguo ni kuri muraika utari hinya na ni kuri muraika wi hinya, na ni thengio kwi Ngai muthenya wa umuthi ni tondu wa araika ake aria marangagira kanitha wake, na tuoka twakora kanitha wake wina thayu. Na kwoguo muraika uyu ri ungi wi hinya agiikuruka akiuma iguru ehumbite itu. Haha muone ciana cia Israeli mahinda maria marutirwo bururi-ini wa kombo itura ria Misiri, kiugo kia Ngai kiugaga ati matongoragio ni itu muthenya na magatongorio ni itugi cia mwaki utuku,
na kuoguo haha ri muraika uyu wi hinya uri tondu nero ehumbite iturire na aimite iguru kwa Ngai ri iturire niririku riri tutongoragia muthenya na ituge cia mwaki ni iriku ici ri tutongoragia utuku koguo ngithoma maandiko maya ndirenda uhariririe ngoro yaku tugicurania na tugiciria uhoro wa kuhoera ndungata cia Ngai tondu ndungata cia Ngai nicio ihetwo uguurio ni Ngai na mahetwo uguurio ni Ngai nigetha matwirage ni hindi ya itu matwirage ni hindi ya ituge magie tugie na guthaitha Ngai egiteine giake giothingu na giotheru tondu ni twerirwo na maandiko thiini wa Danieli ati Danieli ni kurira ariraga na akaigaga ndiyumite nginya irio ci murio ngeyuma nginya nyama ngeyuma nginya ndibei toria na ithuĩ twĩyumĩte maũndũ maingĩ nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra Kristo agereire igũrũ rĩa ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthirĩ mena Reverend Rachel tondu nio tumite thutha Ngai wao uria marahoya niwe tumite thutha na nigetha tumathaithanire kwi Ngai etikire muraika uyu wi hinya uratuika aimite iguru ri nehumbite ituri Ngai amuguuririe thiridiku cia saitani nigetha acikurane na acimenye na acikurana na acimenya oho noguo ekuguuririo thiridiku cia uhonokio na ithuĩ twagwatĩra thiridiku cia uhonokio ndungata ya Ngai yaguũrĩrio thiridiku cia saitani gũtirĩ ũndũ ũrĩgĩta hinya tondu nĩ tũgũtorania kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ atĩ mũtwe-inĩ wake nĩ mũkũnga mbura harĩ naguo ũthiũ-inĩ wake watariĩ ta riũa na magũrũ make ta itugĩ cia mwaki koguo rĩ ũthiũ-inĩ wake watariĩ ta riũa mũtwe-inĩ wake warĩ na mũkũnga mbura mũngĩrora mũkũnga mbura nĩ ũrĩ marangi marĩa makoragwo ho na marangi maya nĩ tũkũririkana thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga atĩ Ngai nĩ aigire ndakanina andũ rĩngĩ na maĩ na gũkĩgĩa mũkũnga mbura na mũkũnga mbura ũyũ hĩndĩ ĩrĩa twathomaga nĩ tweragwo mũkũnga mbura nĩ ũrĩ marangi maingĩ na marangi maya maingĩ ũguũrio nĩ ũndũ wa ũrĩa gũthaithanĩra ndungata ya Ngai marangi maya maingĩ nĩmo egũka gũtũguũrĩria nĩmo marĩkũ na matariĩ atĩa tondu o rangi nĩ ũrĩ ũrĩa ũrũgamagĩrĩra o rangi we mũraika wa nguo o rangi we ũrĩa ũminaga o rangi koguo tũtikũhana andũ matumanĩirwo nĩ njĩra tũtigũtwarĩrĩrio nĩ ũrutani ta rũhuho ithuĩ tũgũthiĩ tũrũgamĩte wega nĩ tondũ wa ũrĩa tũkũguũrĩrio maũndũ ma hinya na maũndũ ma ũhoti kiugo kĩa Ngai kĩiga atĩrĩrĩ atĩ atariĩ ta riũa koguo mũmenye thĩinĩ wa Maraki 4 maandĩko manjĩraga wega atĩ na arĩa etĩi na arĩa egani acio nĩ makarangĩrĩrio nĩ makinya ma andũ arĩa athingu andũ arĩa athingu nĩ kũmũrĩkĩrwo nĩ riũa rĩa wega nao matũre makenete tondu makahana ta njaũ ihingũrĩirwo ciugũ koguo rĩ riũa rĩrĩ rĩrarũgamĩrĩra kũmũrĩkĩrwo kũrĩa tũkũmũrĩkĩrwo nakuo nĩ Ngai witũ kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ atĩ na kũgũrũ gwake kwa ũrĩo agĩkinya iria rĩrĩa inene nakuo kũrĩa kwa ũmotho agĩkinya thĩ nakuo kuonania atĩa twathaithanĩrĩra ndungata cia Ngai hinya ũrĩa wĩ iria-inĩ mũraika ũyũ wa hinya akinyĩte iria-inĩ gũtirĩ hinya wĩ iria-inĩ gũtũtoria gũkũ thĩ tondu akinyĩte kũgũrũ kwa ũmotho na gũkũ thĩ gũtirĩ hinya wĩ gũkũ thĩ ũgũtũtoria koguo rungu rwa iria hinya ũrĩa wĩ kũu nĩkuo tũgũthaitha Ngai tondu tũtiĩtorio nĩ hinya ũcio hinya ũrĩa wĩ gũkũ thĩ
tondu muraika uyu akinyete na kuguru kwa motho guku thi tutitorio ni hinya ucio koguo ithuĩ tũrĩ agũtorania tondu ũrĩa tumĩte thutha nĩ mũtorania arabatara hinya waku wa ihoya arabatara hinya wakwa wa ihoya nigetha atutongorie tumĩre tondu hĩndĩ ĩrĩa tũgũthomagĩrwo ibuku rĩa Danieli ngũririkanaga rwĩmbo rwĩho Bishop endete muno augaga atĩ maithori marĩa marĩrirwo nĩ ndungata ĩyo nĩo matũmire Ngai aririkane kĩgongona koguo ekũrĩra maithori marĩa metĩirio hinya nĩwe kuma gĩtĩ-inĩ gĩothe na gĩa thingu tondu ona tũngĩĩtĩria hinya ithuĩ kĩhota gwĩtongoria no nginya twĩtie hinya ũrĩa umĩte matu-inĩ nĩ tondu wa arĩa matũtongoretie na ithuĩ ona tũtikĩragwo atĩ ĩngĩthua ndongoria rĩ no Ngai cingĩ igĩkinyĩraga nyeki twaga kũririkana ndungata citũ nĩ tondu wa bũrũri witũ na andũ aitũ rĩ tũtiĩkira na tũtiĩnyita kĩrĩa Ngai witũ atwĩrĩire kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkaiga atĩrĩrĩ akĩgũtũka na mũgambo mũnene ta mũrũthi ũkũruma nake agũtũka ngwa iria mũgwanja ikĩaria na mĩgambo yacio mũraika mũgambo mũnene agũtũka ta mũrũthi ũkũruma tondu nĩ nguonaga ona hĩndĩ ya ndungata gambaga tondu na mũrũthi ũkĩruma ngwa mũgwanja ikĩgamba ngwĩciria aingĩ aitũ nĩ tũĩ ũhoro wa ngwa hĩndĩ ĩrĩa ngwa ikũgamba ũrĩ ngwa ĩkĩgamba woinaine na ũmake wone thĩ ta yũkire kũninana koguo mũraika ũyũ hĩndĩ wakinya iria na akinyĩrĩria mahinya ma iria-inĩ na akinyĩrĩria mahinya ma thĩ kwĩna ngwa mũgwanja iragamba kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkauga atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩyo ngwa icio ciaria ngiuga nyandĩke ngĩigua mũgambo woima igũrũ woiga ingĩrĩrio kũmandĩka nake mũraika ũcio ndonire arũngiĩ akĩnyita iria na agakinya thĩ akĩoya guoko kwa ũrĩo akĩroria igũrũ na iria akĩhĩta na ũrĩa ũtũraga muoyo tene ona tene ũrĩa wombire igũrũ ona indo ciothe iria irĩ kuo na akĩũmba thĩ ona indo iria irĩ kuo ona iria rĩrĩa inene narĩo na indo iria irĩ kuo akiuga atĩ gũtigũcoka gũtigara hingo ĩndĩ matukũ-inĩ marĩa ma mũgambo wa mũraika ũrĩa wa mũgwanja rĩrĩa arĩtua kũgambia coro nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa mahitho makahingio kũringana na ũhoro ũrĩa mwega oimĩrĩirie ndungata ciake cia anabii twerwo atĩ ngwa ici cikĩgamba atĩ mũraika ũyũ wĩ hinya akinyĩte iria na kũgũrũ kwa ũrĩa agakinya kũgũrũ kwa motho thĩ nĩoya guoko na igũrũ na ehĩta koguo Ngai arekereirie ũkehĩtĩrwo mwĩhĩtwa nĩ wewe mwenyewe kuma igũrũ atĩ gũtirĩ ũndũ ũgũgũtoria we akinyĩte thĩ agakinya iria na agakinya thĩ nyũmũ akehĩta nĩ tondũ waku we mwehia akehĩta nĩ tondũ wakwa niĩ mwehia
nigetha maundu maria mare thiri-ini na maria mare hitho-ini matuike ma kuguuka. Haria ngwenda tuke ni haha ati ni kuri maundu Johana erirwo ndukamandike mathingiririo kuri kiugo ota giki thiini wa ibuku ria Danieli. Hindi ria Danieli onaga cioneki kuri maundu erirwo athingiririe, namo maundu mau erirwo athingiririe. Kiugo kia Ngai thiini wa Isaia kiugo maundu matare maiguo, maundu matare monwo, maundu matare mecirio ni mundu, mau nimo Ngai ahaririirie ni tondu wakwa na ni tondu waku. Na ihinda riri tondu turi ihinda-ini ria roho ni tuthomete maundu maingi muno, ni tuturaga tuthomeirwo kuma o hindi ria twaciarirwo, tugathomerwo maundu maria me ibuku-ini riri. No muthenya wa umuthi ndirenda tuingire ihoya-ini tugithaitha Ngai tondu iguru na ni aiguaga na niwe waragia na niwe oguragia maundu ni iguru wa maundu mau mathingiriirio. Na Johana akero atige kumandika ni tondu mathingiriirio ni tondu wa ihinda ria umuthi, tondu kiugo kia Ngai kiugaga anabii makuire o makiriraga magitanyaga kuragia kana hihi no makorwo me ihinda-ini ta riri ritu ria Roho Mutheru, tondu makuire matonete, makuire matanyitete, makuire macuthiriirie o metikitie Ngai. Na we Ngai ni agwikite wega agatuma ukorwo ihinda-ini riri ria roho nigetha maundu maria mathingiririe matuike ma kuguuka, namo mekuguuka kuringana ya uguthaitha Ngai, tondu maundu maya ni make na niwe waigire matikandikwo nigetha tutikamathome, tumathome kuma ngoro-ini cia athinjiri Ngai. Na muthinjiri Ngai uria twinake muthenya wa umuthi niwe ithuĩ tũĩ na niwe tũgũtambũra, tondu niwe Ngai atunete tumume thutha, na kwoguo tukire na maguru maitu na iguru tuthaithe Ngai, twire Ngai ni agiriire kugocwo, Ngai ni agiriire gukumio, Ngai ni twirireirie maundu maria me thiri-ini, Ngai ni twirireirie kumenya maundu maria mathingiririe, Ngai ni twagiriire kumenya na ni twirireirie utuhingurire iguru toria iguru riahingukire hindi ria Stefano ahurirwo na mahiga akiuga ndikuona iguru rihingukite, ndona muru wa mundu aikarire guoko ni kwa urio kwa Ngai. Uguo niguo muthenya wa umuthi tuthaithe Ngai iguru rihinguke, maundu maria mathingiriirio ma uthinjiri muthenya wa umuthi marute wira, maundu maria mathingiriirio ma unabii muthenya wa umuthi marute wira, maundu maria mathingiriirio ma utumwo muthenya wa umuthi marute wira, maundu maria mathingiriirio ma utungata muthenya wa umuthi tumone makiruta wira iguru ria ndungata cia Ngai, magituthinjira na muthinjire wa mwanya, magituthinjira magitutungatira na mutungatire wa mwanya, magitutongoria na utongoria wa mwanya, ni tondu wa andu aitu ona ni tondu wa bururi witu. Kwoguo twethie mbere-ini ya Ngai tuthaithe Ngai atuiguire tha, atuike maundu mega na motugi, tondu ni atuika maundu mega na motugi ona mbere-ini yo iria tugutongoragio. Roho wake uma o hamwe na ithue, ona riu roho wake ukorwo o hamwe na ithue tugithaithanirira ndungata cia Ngai. Ngai amwike maundu mega, Ngai amwike maundu ma utugi, tukihea rwimbo tugithiaga na mbere, ndukae kuhingiriria undu ona umwe uria ukuigua, uria ungienda we uikare nigetha winyitire uthamaki. Etia umuthi, etia thaa ici ni tondu wa ndungata cia Ngai. Kaira Ngai, uririre Ngai kiria giothe ungienda muthenya wa umuthi ni tondu wa andu aitu na bururi witu. Ngai atwike maundu mega. Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu, sema damu, damu ya Yesu, kusafisha kabisa. Damu ya Yesu
damu, damu ya damu inatenda makuu, damu ya Yesu usafisha kabisa. Oh, sema damu ya Yesu, damu ya Yesu inaokoa kabisa. Sikero tunahitaji Bwana, damu yake Bwana, damu ya usafisha kabisa, usafisha kabisa. na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Zina nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe, na nguvu za waganga zimeshindwa na nguvu za waganga, anga zimeshindwa na nguvu za waganga. Haleluya, asifiwe, sisema damu, ima damu ya Yesu inatenda mambo ya ajabu. Damu ya Yesu, damu inaponya, damu ya Yesu kusafisha kabisa. Sema damu, ili inatenda mambo ya ajabu. Haleluya, damu yake Bwana. Haleluya, Jehova Shama, safisha kabisa, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe. Sema hakuna, sema hakuna, Mungu kama wewe Bwana, hakuna, popote, sema hakuna, kama wewe, sema
Bwana. Gotile kayugetawe gotile ana moe gotile kuonekana na ingata wangu mwamani. Oh, gotile ana moe gotile oli na hinya moike tausia kukai gotile oli hinya moike tausia wakukai unga gotile gotile ore na hinya moike tausia wakukai gotile gotile ore na hinya moike Inua mikono yako mbele za Bwana, tunasema hakuna mwingine kama yeye. Inua mikono yako mbele za Bwana, tupeperushe mbele za Bwana. Ribo shananana, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunakuinua Mungu wetu mweza wa yote. Umetukuka zaidi mfalme wa falme, umetukuka zaidi mtetezi wetu. Bwana twasema hakuna kama wewe, hakuna aliye na nguvu kama wewe Jesus. Oh hallelujah. We worship you Lord, we worship you Jesus this morning. We exalt you Lord. Ripazo privanika lazori na bosana dada. Hakuna aliye kama wewe Mwokozi wangu. Wewe ni mwema Mungu wa mbinguni, haufananishwi na chochote, haulinganishwi na chochote, hautoshanishwi na chochote mtetezi. Tunakuabudu Baba asubuhi ya leo, tunakuinua Bwana asubuhi ya leo. Have mercy on us, O God. We worship you Jesus. Yahweh, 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 Yahweh. Come and do what only you can do. Say Yahweh, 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 Yahweh. Sing Yahweh together with me. Yahweh, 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 Yahweh. Say Yahweh, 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 Yahweh. Come and do what only you can do. Oh, say Yahweh, Yahweh, Yahweh. Call him Yahweh to the Lord. Show you the Lord, King of Kings to us, Yahweh, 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 Yahweh. Come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down in worship you. Yahweh,
what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. What only you can do, mighty man of war, mighty man of war. Oh, Lion of Judah, Lion of Judah, we bow before you, Lord. I said it. We bow down and worship you. Somebody sing Yahweh to Jesus. Yahweh, Yahweh, Yahweh. He come and do. What only you can do. Oh, say Yahweh, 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 Yahweh. Shua Yahweh, Yahweh, Yahweh. Oh, la bosha, na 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 na. Yahweh, Yahweh, Yahweh. We come and do. Yahweh, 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 Yahweh. I will not forget you all my days. In every situation, you will never fail. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Somebody say Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. I will not forget you all my days. Every situation you have never failed. I will not forget you all my day. In every situation you have never failed. I will not forget, Lord. Hallelujah. Inua mikono yako mbele za Bwana kila mtu. Naomba tuinue Yesu mikono yetu maana anaweza. Jesus, we worship you, Lord, this morning. Thank you, Lord, King of King Adonai. We worship you, Lord. We exalt you before you, Lord. Have mercy unto Ajoa Shama. Thank you, Jesus, Lord. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni mwema wetu, mtetezi wetu. Wewe ni mlinzi wetu, Mwokozi. Tamalaki pamoja kwa watu wako, Mwokozi. Jesus, we worship you, Lord. Inua Yesu mikono mbele za Bwana. Peperusa mbele za Bwana. Anatawala milele. Oh, shadadada. Haufananishi mfalme wa falme. Haulinganishi mfalme wa falme. Oh, wewe ni Mungu mpasua bahari, hafananishwi na kitu kingine, hafananishwi na kitu kingine. Mtetezi niwe Bwana, Baba twakuinua Bwana, hafananishwi na kitu kingine, hafananishwi
kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni mpasua bahari, haufananishwi. Mungu mwenye nguvu, unagaili maagano, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawawezi. Unatoa faraja, wanadamu hawawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi Lord, haufananishwi na kitu kingine. Halikiwa ngumu Bwana, haufananishwi na kitu kingine. Hata siku ya leo Bwana, haufananishwi na kitu kingine. Tunainua mikono tukisema haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi Lord, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Pigia Yesu makofi mazuri. Twambararetie moko maitå na igårå kä gongona kä a matu-inä, tuoete moko maitå na igårå kä gongona kä a å hoti, kuoya moko maya gå tigaine må nene wa nene, gå kå rongoria gå tigaine må nene wa nene, tondå we nä å kä rä te mothe må thamaki wa thamaki. Twaneana aciari aitå mbere-inä yaku Mwathani, Bishop John Gethire Mwathani, Reverend Rachel Wangari Mwathani, nĩ ũmoe na marĩtwa kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona matanagĩa nda-inĩ cia manyina no wamoĩ. Nĩ woĩ Ngai wa Isiraeli, kĩrĩndĩ kĩingĩ nĩ gĩkamoima thutha. Ithuĩ nĩ gwĩkora tũrakorire ũtũgucĩrĩirie Ngai, na tũrakora Baba ũtwendithĩtie kũmoima thutha. Ngai korwo hamwe nao mũthenya wa ũmũthĩ, nginya gũthiĩ tene na tene ũkagĩra kanitha Mwathani. Twagũthaitha mũno Jehova Ngai, na mahoya marĩa o mũndũ agũthaithĩte Ngai, wĩtĩkĩre kũmaigua kĩgongona kĩa riri, nĩ tondũ nĩ twĩrirĩirie gũkagaya muoyo. Tũrĩ ithuothe mũthamaki wa thamaki akarũgama mbere-inĩ yaku Ngai, maige gũtirĩ ona ũmwe mateire tiga ũrĩa wakũra Mwathani. Tũtiĩrirĩirie kũra mũthamaki wa muoyo, nĩkĩo tũragũthaitha kĩgongona kĩa riri, ũharũrũkie Roho waku mũtheru mũthamaki wa thayũ, nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ Ngai wa Isiraeli, wa kũguũria thirindiku cia caitani, nĩgetha tũmenyage ũrĩa tũrathiĩ, wa kũmaguũrĩria thirindiku cia ũhonokio, nĩgetha tũgĩe na hinya mũthamaki wa riri, wa kũmekĩra hinya na ũhoti mũthamaki, wa gũtwarana nawe kĩgongona kĩa riri, nĩgetha hinya waku ũkorwo igũrũ rĩao Ngai, na ithuĩ tũkorwo tũmoimĩte thutha mũthamaki, tũkĩrũgamĩrĩra wĩira wa gatũrũme Baba, atĩ ona kwaritũha kana kwahũtha, nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa ũmanengete
matũrengereirie nao magatũkinyĩrĩria Mwathani, tũtikehoka kwa kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩkĩo twagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ, aba mũthingu mũthenya wa mweri 5 mweri wa 8 Ngai mwaka wa 2022, wĩtĩkĩre ithe witũ wa matu-inĩ gũkorwo hamwe na mũthĩnjĩri mũnene ũrĩa ũkũmeka nĩ ithuĩ gwĩka Ngai. Twahoya werũ waku mũthamaki, wa roho waku mũtheru mũthĩnjĩri, twahoya werũ waku Ngai, wa hinya waku mũthamaki, twahoya werũ waku Ngai, wa kũmerũhĩria ciĩranĩro Ngai, twahoya werũ waku Ngai, wa kũmeka maũndũ manene marĩa matarĩ maiguo kana matarĩ mono na maitho ma mũndũ. Ũguo nĩguo twahoya twĩnyihĩtie, tũgĩgũthaithaga mũno mũthamaki, tũtirakwĩgũthĩra gĩthũri Ngai, nĩ gũgũthaitha Mũrungu, wĩtĩkĩre kũigua na kũhingia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Namo mahinya mothe Ngai nĩ watwĩra Mwathani atĩ kũgũrũ kũmwe kwarĩo Ngai gũkinyĩte iria-inĩ Mwathani. Mahinya ma rungu wa iria matigũtũtoria, nĩ makirio kĩrĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mahinya ma thĩ nyũmũ onamo nĩ makirio kĩrĩu, matigũtũtoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mahinya ma rĩera-inĩ onamo makirio kĩrĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mahinya ma rĩera-inĩ magithio hinya, magithio kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We ũthamaki arĩwe, tondũ nĩwe mũthamaki ũrĩa mũnene. Nĩkĩo twagũthathaiya, nĩkĩo twakwambararia, nĩkĩo twetia thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Thayũ ũcio tũthamakĩre, ũthamakĩre ciana citũ, ũthamakĩre mĩciĩ itũ, ũthamakĩre bũrũri witũ, ũthamake guothe guothe, tondũ nĩ ũthamaki waku Ngai. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho, nĩkĩo tũrakwambararia, nĩkĩo tũrakũnenehia, nĩkĩo tũragũthathaiya. Tũkiuga wĩ mũnene, tũkiuga wĩ kĩhoti, tũkiuga wĩ mũtheru, tũkiuga nĩ ũrĩ hinya, tũkiuga nĩ ũrĩ bati. We nĩwe tũĩ, nĩwe Ngai witũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndungata ciaku nĩ citũrutĩte tũtikanainamĩrĩra mĩhianano, ona tũngĩgathiĩ mĩaki-inĩ matwĩrĩte tũtikanainamĩrĩra mĩhianano, ona tũngĩgathiĩ njũĩ-inĩ matũrutĩte tũtikanainamĩrĩra mĩhianano. Na ithuĩ nĩ twĩhĩtĩte mwĩhĩtwa, tũtikoinamĩrĩra mĩhianano, tũtigũtungatĩra ngai ng'eni, tũtigũtungatĩra aragũri, tũtikũrũmĩrĩra ngai ingĩ. Nĩwe tũkuma thutha mũthamaki, tondũ nĩwe twendete, tondũ nĩwe tũĩ, tondũ nĩwe hinya witũ, tondũ nĩwe ũhoti witũ. Ndũkae kũreka na ihũngũ rĩtigwo Misiri, ndũkae kũreka hinya na ũmwe mũthamaki wa muoyo ũtigĩrĩrwo njĩra-inĩ ya rwaga, tũkũũre ithuothe tondũ nĩwe ũkũũranaga. Ũndũ ũcio mũthamaki wa muoyo ũkuonekana ndungata ya Ngai ĩgĩthiĩ na mbere mũthamaki wĩra ũrĩa ũmĩhokeire Baba, nĩ tondũ ndonaga toro, aikaraga tarĩ we ũkaaria mĩoyo itũ, akuĩte mĩoyo itũ tarĩ we mweneyo. Na ũcio no rĩtana rĩaku Ngai, nĩwe wamwĩkire ũguo Mwathani. Nĩkĩo tũramũneana na kũrĩ we, we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Let's appreciate our God. Etumuhurira ruhiru wega. Hurira Ngai witũ ruhiru wega. Hurira Ngai witũ ruhiru wega. Nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Kwa dakika moja tulienda wambe wĩikare thĩ o hanini tu. Nenda wambe wĩikare thĩ o hanini na wĩre o maũndũ merĩ matatũ tu please. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkũrathima. We wĩigĩrĩire bagi gĩtĩ-inĩ ũmĩeherie nĩgetha gĩtĩ kĩu gĩikarĩrwo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkũrathima na nĩ ũgwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku. Pastor Irongo, Ngai aratũrathimire na keyboard agĩtwehererie ndarama. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ gwĩka maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Ũguo hau ũrona hena space ĩtĩkĩra gũthonga harĩ gĩtĩ kĩu kĩngĩ next. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Gĩtĩ kĩu ũrona kĩ hau ĩtĩkĩra gũthonga
na nĩ ũĩ gĩtikarĩirwo nĩ mũndũ, tikĩra gũgĩthongera na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai, tondũ ndĩrona already harĩ andũ maikarĩte harĩa nja magĩetha space, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru. Ndũgetĩkĩre kũigĩrĩra bagi gĩtĩ-inĩ, hena andũ marũgamĩte harĩa thutha, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima, nĩ egwĩka maũndũ mega na maũtugi. Thank you so much, thank you so much. Ũcoke ũririkane Mwathani arogocwo, gĩbeti nĩ gĩaku, ũnyite ũguo ndũgatũhingũrĩre gĩbeti, kĩhinge nginya rĩrĩa tũrĩkwĩra ũhingũre ũrute sada, ũguo ũikare wĩkĩte atĩa ũkĩhingĩte. Mwathani arogocwo, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai, tondũ ti othe mokire kũmathia Ngai. Mwathani arogocwo. Na mũtumia ũrĩa twĩragwo nĩ Bishop ahota gũcera na ndoikane hakuhĩ nawe, gũkaba gwĩba. Mwathani arogocwo, kaba gwĩka atĩa, gũikara wĩbangĩte, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtugi na nĩ Ngai wa magegania. Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na nĩ njũĩ Ngai witũ, na kana ũngĩhota kũnyita rĩ, kũrĩ kangĩ ũtangĩikarĩria gĩtĩ, kangĩ ũngĩhota kũnyita rĩ, no wega ũkaneana. Nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ egwĩka maũndũ mega. Meanwhile nĩ njũĩ Stella nĩ gũkorwo agĩtũthondekera kũrĩa ciana cigũthiĩ, na nĩ njũĩ nĩ megũikara handũ hega na makorwo magĩthiĩ na kĩrathi kĩao na mbere, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mũtheru na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ macio mothe. Ngwendaga tũtanaingĩra kĩgoco-inĩ. Are you ready? Are you ready? Mwathani arogocwo. Ngwendaga tũingĩre kĩgoco-inĩ, twambe tũgoce Ngai witũ na nyĩmbo 2-3. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku. Ĩra mũndũ ũcio mũikarĩte o hau thĩ, we ũhe nabathi ya kũgoca Ngai. Mwĩre ũhe nabathi ya kũinĩra Ngai. Mwĩre ũhe nabathi ya kũinĩra Ngai. Rathimwo mũno Pastor Caro, rathimwo Pastor Lucy, nĩ tondũ wa kanya kau ga gũtũtongoria na njĩra ya ihoya. Ngai wa muoya mwĩke maũndũ mega na maũndũ matugi. No ndĩrathiĩ na mbere na kũhoya, kana ũngĩhota kũnyita tikĩra gũkanyita, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtugi. Sijui kama uko tayari. Uko tayari? Oh, thank you. Thank you so much. Ndokiuria mũndũ ũcio ũngĩ, are you ready? Ngoragia andũ erĩ tofauti kana merĩ nĩ rugo gũcoka ihatauma haku. Rĩu haha nĩ haku. Wĩ tayari? Mwĩre wĩ tayari? Mwĩre kĩrũgame rĩu tũgoce watheru. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Haya. Thank you. Oh yes. Haya. Nafatara mũndũ ũmwe haha mbere tumoja tu. Thank you. Oh yes. Haya, hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega, hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega ũguo. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Oh yes. Wĩinĩre Ngai ta mũndũ ũgĩtana kĩambĩrĩria kĩerũ. Hanĩre Ngai ta mũndũ ahoretwo mĩnyororo, mũndũ ohoro agocaga Ngai wake. Aya, aringa iria itune, kahembe moire makĩgoca watheru, tondũ nĩ magĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ. Ũguo ũro nawe nĩ kũrĩ na kĩambĩrĩria kĩerũ kĩrĩa Ngai arahanda igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Hallelujah. Piga makofi mbele za Bwana. Inua, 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 inua. Cheza kwa Yesu. Lukia Yesu, luka, luka. Luka kwa Yesu. Luka kwa Yesu. Luka, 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 luka. Ni
tugire tuge na mugambo wake Ngai tugiririe tuge na mugambo ati niwe Ngai Ruka kwa Yesu Sende hivi kila mtu Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema kama unapenda Yesu piga kelele. Hallelujah. Todo de que corino que Israel, todo que se tome. Atene ne cuenta, cayo pengare, que nada mono dewe, todo leo, de calavera, na oca llena, ne cuenta. Un todo leo, de calavera, na oca llena, tu que ne cuenta. Y todo leo de caravana na oca llena y cosione Atiwe mutenya ona otuko me omenya ni la vega imai do maku de mabarara kuri uterina Yini kwenda kayo mejare negena gamunoni todo neo tikalavera no kajeda Epuga nini kwenda kayo mejare negena gamunoni todo neo tikalavera no kajeda ikosione Ugereria Muhammadi Oh yes. Ati moyo naguo newe waile newe okira jadikwe iyokitekia inya waku digetiga Epuga moyo naguo newe waile newe okira jadikwe okitekia inya waku digetiga Epuga dige ne kwenda kayo menage egenaga muno Ewo itoto deu jikalavera na okajada ikosione Tulia kai monene kayo raturaga tena tene kayo somora bimani kayo mwekani wega kayo mutweciria maundu mathayo Hallelujah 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 Rogera kai waku Hallelujah Aya Itoria kai monene kayo raturaga tene Itoria kai monene kayo raturaga tene Itoria kai moderu kayo raturaga tene Iya puri kai monene kayo raturaga tene Atulia kai monene kayo raturaga tene
Ngai ũrathimaga. Nĩ Mwathani gũtwendete. Atumia tũrĩ a Ngai. Noe kũhotwo nĩ take. Inoe mĩrimũ nĩ take. Nene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Shangilia Yesu. Nĩgũkũtũũraga njetagĩrĩra Mwathani, mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonoki. Nĩgũkũtũũraga nĩtuge gũkũtũũraga. Atĩ na rĩrĩa goka tuge na rĩrĩa goka nĩngamũtũkanĩra-inĩ. Ndĩrĩmuonaga na maitho arĩ kũraya, no mũthenya ũcio ngamonana ndĩmũkĩni ndĩmuonaga. Ũmũthĩ nĩ rĩrĩa goka, na rĩrĩa goka nĩtuge na rĩrĩa goka, aine na rĩrĩa goka, tuge na rĩrĩa goka. Shangilia Yesu. Cheza kwa Yesu. Ndipiga kura papa ni wega. Oye ninasokia kababiri yaku kiuga ni wega pula. Oye nani dole. Ebile tuwe nani dole. Kara ekanete. Get
Gĩthima gĩkĩ kĩrĩ kĩbabatũ nyonire ngoro ĩkenete tũgĩkũra na tũkĩgimara Kĩreka ũndũ ũcio ũgagũkena Ona nĩndongoria ngiume bũrũri Ona nĩndongoria ngiume Ruka kwa Yesu Luka kwa Yesu Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu piga makofi. Kama unapenda Yesu sema amen. Tabia mtoni kila mtu. Aha. Sende kabisa. Sofi. Kila mtu wakita tune. Mabega. Kiuno. Chini kwa chini. Hallelujah. Yahweh, Yahweh. Kama unapenda Yesu piga makofi kabisa. Aya wako na igoro gateso ni mwega. Polekile. Ibora dikile kanida Filipi. Ibora kimera ndijokaia kato. Oyine domingia wakuwatanira. Nani wama olewama na kuruiri. Ibora kimera ndijokaia kato. Nawe domingia wakuwatanira. Nani wama Luka. Ake mauje yeni viruna kanani. Ake gana yake hedani. Ake mesira yeni meko ingedeni. Yeni masiamo. Ake mauja yeni viruna kanani. Ake mesira yeni meko ingedeni. Yeni masiamo. Ifa oro kimera ndijokagia kato. Nani oro wamba na kuruira. Onokia yune menyami adote. Mangurotorenku lotake tuke kama Utiyo hola mamotori nagoya. Kaisionereria tibona ni Jesu. Ipo wakibara ni jokagia kato. Bana ni olo wama na kuruira. Wapi msambe kwa Yesu ya nguvu na mwenye upendo.
kwenda kwa kukinyita. Hallelujah. Itigandewe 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 Jehova itigandewe nituge ewani kwenda vitu itigandewe idore Ingara ya kwe de tigani ve mwadani okire okia okia tigani ve papa papa osio tija wakono tigani ve mwadani ve kairikianao teka hallelujah hallelujah. Nataka cheze mbele za Bwana. Omundu nenge tamba yake tira turuki mbele ya Ngai. Federa ya Jesu muthenyokea kwa kila muthi. Toa kitamba yako kila mtu. Ruta kitamba yake kwa mtu. Shuti. Shine. Shwe. Shwe. Wewe tuni kabisa. Ruka kwa ya. Rick. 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 Kitamba ya kwa Yesu ipeperuke uweza Bwana. Hallelujah. Tupi. Tupi. Hallelujah. Hallelujah. Ruka mbele za Bwana kwa Yesu. Shuti. Ruka. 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 Wamilele milele Mungu wa baraka ni nani? Wamilele Mungu wa baraka ni Yesu. Wamilele Mungu wa baraka ni nani? Wamilele Mungu wa baraka ni Yesu. Afanya nini maisha yetu we? Afanya nini maisha yetu we? Yawe yawe. Bado kidogo tu. Nataka tu instrument peke yake na tufanye hivi tu. Then you start praying. Aya 1 2 3 George the instrument alone. Riba zakaya darabosaya. Aya, wenye tu rogo tu. Dansi ya Yesu kidogo tu. Dansi ya Yesu kidogo tu. Hivyo tu. Hivyo tu. Hivyo tu. Aya. Hivyo tu kidogo. Oh yes. Aya. Oh. Aya, toa kitamba chako kishike hivyo. Oh. Aliye tutoe vitamba vyetu. Tuvishike kwa mkono. Aya. 1 2 3 4. Aya, 1 2 3 4. Zungusha kitamba yako hivi. Oh, rogeraka. Aya. Oh, 1 2 3. Mwambie Bwana unastahili. Winulie Bwana mikono yako. Hiraka yoyo ni agereire gotio. Wire ni agereire kwabarario. Mwambie receive all the ordination. Receive all glory Jehovah. Riba zikabaganda, rimama zakabaganda. Fungua tu kinywa chako mpendo. Fungua kinywa chako tu mpendo. Kuwa na dakika kumwambia Mfalme, wewe kaiwagereire.
wewe Ngai wagĩrĩire, wewe Ngai wagĩrĩire, wewe Ngai wagĩrĩire. Kila mmoja afungue kinywa chake, hingũra tu kanua gako. Wĩra nĩ wagĩrĩire Mwathani, wĩra nĩ wagĩrĩire mũtũũri muoyo. Twagũtĩĩa twakũnenehia, twagũtĩĩa twakwamarania, twagũtĩĩa twakũnenehia, nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku, nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani. Nĩ wagĩrĩire Gatũrũme, wagĩrĩire kũrĩ tha, nĩ wagĩrĩire mwene hinya, nĩ wagĩrĩire mwene ũtugi. Oh my God and my Father, you are worthy, you are worthy. Unastahili Bwana wa mabwana, unastahili mtakatifu, unastahili Bwana wa mabwana. Tupunguziwe mali zingine zote. Riba za kayanda, ribo zoko baganda, rima yanda rabozaya. My God and my Father, my God and my Father, my God and my Father, you are worthy, you are worthy, you are worthy, King of Kings, you are worthy, Jehovah God. Riba zika baganda, riba zaka baganda, rima yanda Rabosaya, Rima Zikabaganda, Rima Yanda Rabosaya. Mwambie Bwana unastahili, mwambie Bwana unastahili, mwambie Bwana unastahili, mwambie Bwana unastahili, mwambie Bwana unastahili. Rima Zakabaganda, Rima Zikabaganda, Rima Yanda Rabosaya. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Rima Zakabaganda. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka. Inuliwe na utukuke, inuliwe na uabudiwe, inuliwe na uheshimiwe katika jina la Yesu Kristo. Rima Zikabaganda, Rima Zakabaganda, Rima Zikabaganda. Oh my God, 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 oh my God. Wera diga kuga, wewe Ngai, fungua kinywa chako, mwambie Bwana, diga kuga ni wagĩrĩire, wera diga kuga ni wagĩrĩire, wera diga kuga we ũtugi. Rima Zakabaganda. Ira Ngai digatiga kuga, wewe kĩhoti wa mothe, wewe kĩhoti wa mothe, digatiga kuga, wewe kĩhoti, digatiga kuga, wende wagĩrĩire, digatiga kuga, wewe Ngai, digatiga kuga, wewe mũtheru, digatiga kuga, wende wagĩrĩire, digatiga kuga, wewe mwĩhokeku. Fungua kinywa chako, wĩre Ngai, digatiga kuga, wewe Ngai, digatiga kuga, wewe mwĩhokeku. Nĩ tondũ wega na ũtugi waku Mwathani. Thengio mũthĩ mwega, thengio mũtugi ũrĩ tha, thengio mwene thayũ, thengio mwene riri, thengio mwene gĩkeno, thengio mũthĩcũri ũrĩ tha. Hĩũrĩra Ngai waku rũhĩ rwega, pigia Bwana makofi mazuri, pigia Bwana makofi mazuri. Wĩra nĩ wagĩrĩire, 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 wĩra nĩ wagĩrĩire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rima Zakabaganda, Rima Zakabaganda, Rima Zikabaganda. Oh my God, oh my God. Wera digatiga, wera digatiga kuga, wera digatiga kuga. Rima Zakabaganda, Rima Zakabaganda, Rima Zikabaganda, Rima Zikabaganda, Rima Zikabaganda, Rima Zikabaganda. Wera Mwathani, digatiga kuga we Ngai, digatiga kuga we Ngai, digatiga kuga we Ngai. Kũgĩe na maithori, kũgĩe na kĩeha, digatiga kuga wewe Ngai, digatiga kuga nĩ wagĩrĩire, digatiga kuga we mwĩhokeku.
Rimazakabakanda, Rimazakabakanda, Rimazikabayanda. My God, my God, just appreciate Him, just appreciate Him for the good things have done unto us. Just appreciate Him. Where we carry, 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 where we carry. Rimazakabakanda, Rimazikabakanda, Rimayanda Rabosaya, Rimazikabakanda. My God, my God, my God, my God, my God, my God, you are worthy, you are worthy. Where are you, Rehinya? Where are you, Hotaga? Where are you, Hotaga? Oh my God, you Hotaga, Maria Mare Magamoto, Kaini Hotaga. Oh my God, you Hotaga, Maria Mare Magamoto, Kaini Hotaga, you Hotaga Mothani, you Hotaga Mothani, you Hotaga Mothani, you Hotaga Moto, you Hotaga Mothani. Rimazakabakanda, Rimazakabakanda. Where do you Hotaga Mothani? Where do you Hotaga Mothani? Maria Mare Magamoto. Where do you Hotaga? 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 You Hotaga, you Hotaga, you Hotaga. Rimazakabakanda, Rimazikabakanda, Rimazakabakanda. You Hotaga Fafa, you Hotaga Mothani, you Hotaga Mothani. Wambie naweza, wambie unaweza. Maria Marito, Masio Marito, Kaivito ni Hotaga, Kaivito ni Hotaga. Rimazakabakanda, Rimazikabakanda, Rimazikayanda Rabosaya. Oh, ni Hotaga Mothani, Maria Mare Magamoto, when you Hotaga, Maria Marito Hagera Moto, when you Hotaga. Oh, Imothani, you Hotaga Mothani, oh, Dorisia Nalemera Madagetari, oh, no, when you Hotaga, when you Hotaga, when you Hotaga, Parashiana Torito Hera, oh, no, when Moroi Parajorua, Toiganeo Hotaga, Toiganeo Hotaga, Toiganeo Hotaga, Toiganeo Hotaga. Oh, my God, oh my God, Rimazakayanda, Rimazikabakanda, oh Imotora Muaya, when you Hotaga, Masio Marito, Masio Matage Otekekana, New Hotaga Mothani, New Hotaga Motugi, Rimazakabaga, Nefekio Mothani, Nefekio Mothani. Uruna mwere bitoka ibitone ya Hotaga, Masio Marito, Masio Magokereti ya hinya, Kayoyo ne ya Hotaga, Morigoshio Morito, Kaibitone ya Hotaga, Kaibitone ya Hotaga. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Rimazakabakanda, Rimazikabakanda. Thank you, Nitonowe Kai. Thank you, Nitonowe Motugi. Tokimwiro Tugiyo Tugiyo. Kaine wa Magegania. Rimazakabakanda. Otugiyo, Otugiyo, Otugiyo. Kaewa Magegania. Otugiyo, Otugiyo, Otugiyo. Afa. Ewa Magegania. Otugiyo, Otugiyo. Yeso. Ewa Magegania. Otugitamaka. Otugiyo, Otugiyo. Hallelujah. Ewa Magegania. Oh yes. Otugiwa Magegania. Oh yeah. Ewa Honokiria.
Eragare motumumu Keigo kamailo Otugi wa magegania One wa honokiria Eragare motumumu Keigo kamailo Otugi oyo Kaigo wa magegania Otugi oyo Kaine wa magegania Ni otugi wa nyoniria Wetigera Ngai Okenina guoya ngoro Uria ndetekirie Ni otugi wa nyoniria Wetigera Ngai Okenina guoya ngoro Uria ndetekirie Otugi oyo Kaiwa magegania Otugi oyo Kaiwa magegania Thayo uria uheanaga nĩ mũingĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma. Gĩkeno kĩrĩa ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku nĩ kĩingĩ we Jesu kĩgongona gĩtheru. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ririkana tũrĩ andũ wakũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Ririkana we nĩwe Ngai witũ. Ti-itherũ nĩ tũkwĩhĩtie. Ti-itherũ nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku. Ti-itherũ nĩ twaganĩte na tũgeka maũndũ me magigi. No nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ twahoya gũtherio nĩwe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Na gũtirĩ rĩĩtwa rĩngĩ tarĩo. Twoiga wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru. Na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Reke twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Reke twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Wĩra ũrĩa tũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke ũgũtĩithie na ũkũgocithie. Hĩndĩ ya mathĩna tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Hĩndĩ ya maruo tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Jehova tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Thank you, Lord. Ndĩ mwĩhio na wanyona Ithe witũ kuma gũciarwo gwakwa niĩ no Oru niĩ no njĩkaga ũũru. Ndĩ mwĩhio na wanyona Ithe witũ wa igũrũ kuma gũciarwo gwakwa niĩ no ndĩkaga
ciothe nginyo cia Saitani ciothe na rĩu ũhoro waku nĩũtonyete ngoro yakwa nayothecete ta itimũ na ngaigua menya na ngaigua Badaria moko maku na iguru ujiare rĩngĩ Baba Roho Mũtheru athagie ngoro yakwa na ũnjĩkĩre hinya mwerũ na ũnjĩkĩre hinya mwerũ ũnjiare rĩngĩ Baba ũrĩa Roho Mũtheru yakwa na ũnjĩkĩre hinya mwerũ na ũnjĩkĩre hinya mwerũ. Thank you, Lord. Tũiguĩrĩre tha we Ngai mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha we Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ ithuĩ tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Igetha-inĩ, na nĩ twĩrirĩirie kuoherwo mehia maitũ nĩwe. Nĩ twĩrirĩirie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ twĩrirĩirie kuona hinya waku Jehova. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩgacĩte nĩ mawaganu, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩhũrĩte ũmaraya, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩtharanĩtie, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩthiĩte ogo-inĩ na ũragũri-inĩ. Nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi maitho-inĩ maku, nĩ tũitĩte thakame Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũrutĩte mahu na tũkaruta nda na tũkoraga ciana, nĩ tũragĩte athuri ona tũkoraga atumia. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ tũthiĩte igongona itagũtĩithagia na itakũgocithagia. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ tũnyararithĩtie wĩra waku mũrĩithi mũthamaki wa thamaki, no twahoya gũtherio nĩwe. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya gũtherio nĩwe. Nĩkĩo rekereirie bũrũri moko-inĩ ma thũ, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ Mwathani. Nĩkĩo rekereirie bũrũri moko-inĩ ma aiti thakame, nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ. No nĩ tondũ wa ũguo tũgomanĩte, tũkĩte gũkwĩra nĩ twahera, tũkĩte gũkwĩra ũtuohere, no tuohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ ithuĩ tũcambĩtie rĩtwa rĩaku, nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie wĩra waku, nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi.
Jehova nĩ tuoigo tuohere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Wĩhokeku waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. Nĩ twahera Ngai kĩgongona kĩa ma, twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga tũririkane. No tũhe ihinda rĩngĩ Jehova, tũhe ihinda rĩngĩ Mwathani, tũiguĩrĩre tha mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha mwene riri, tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti. We ũthambagia na ũgatheria, we mũtheria wa thahabu na betha, we ũthambagia na ũgatheria. Nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe. Ti itherũ nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ twĩkĩte maũndũ me ruo, nĩ twĩkĩte ciĩko njũru, nĩ ithuĩ twĩkĩte. No nĩ twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya gũtherio nĩwe, nĩ twahoya gũtherio nĩwe. Tũiguĩrĩre tha Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha mwene thayũ. Ndũkae gũtũhobanĩria, ndũkae gũtũnina, tweherie itindo-inĩ cia andũ arĩa maitaga thakame, tweherie itindo-inĩ cia arĩa mahoyaga mĩhianano. Tiga gũtũtaranĩria nao, tiga gũtũtaranĩria na rũũru rũrorete kũnina. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga tuohere Jehova. Tũreona tũrĩ ogĩ, tũkeona tũrĩ ega, no maitho-inĩ maku tũtariĩ kĩara nĩ tondũ wa mawaganu. Kĩara kĩranunga, tũiguĩrĩre tha Mwathani, tũiguĩrĩre tha Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tiga gũtũtiganĩria, ho tũkĩrĩraga maithori, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. O mũndũ atumũre kanua gake ahere mawĩhia na mawaganu make. Wateithio kũhoya ũturĩtie maru ũturie maru, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũrekereirie bũrũri moko-inĩ ma thũ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani 10 ma Ngai, nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie wĩra wa Ngai, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya. Jehova tũiguĩrĩre tha, wateithio gũturia maru ũturie, wateithio gũikara thĩ ũikare thĩ. Ũthaithe Ngai ũyũ mwĩre atũiguĩrĩre tha, tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa Ngai atũririkane.
Ngai tigwira tha na ũndekere mawĩhia na mawaganu mako. Thambia tu na thakame yaku Jesu Kristo na nĩngũthera. Andĩka rĩĩtwa rĩaku ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩndoimbũra mawaganu makwa. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu makwa. Nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Ngĩgũtĩĩa ngĩkũgoca nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndahoya tha cia mũrũguo. Ndahoya tha cia mũrũguo. Thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Have mercy, Jehovah Lord. Yes, Jesus, we worship you. We worship you, Jesus. Have mercy on us, O God. Cleanse us through the blood of Jesus Christ. Cleanse us, Almighty Father Jehovah. Natamani kuoshwa na wewe. Natamani kuoshwa na wewe mtakatifu wa takatifu. Nitakaze kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo. Tutakaze mfalme wa wafalme. Thank you, Jesus. Yoke mwathani rugendo-ini namumenye wega tari ngaja ona wona thina tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahoto thikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna inyo menye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithie andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ arĩa maregirio ũhoro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro wa ithe witũ kũrĩa metereirwo na mwaki-inĩ nokire na ngoro menye wega meciria mawatho na ma mwĩrĩ. Thank you, Jesus. Twahoya gutherio na kwamũrwo nĩwe Mwathani. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Tũiga we wĩ Ngai ũrĩa watũtheria na atwamũra. Tiga kũreka tũikare gĩko-inĩ kĩa mawaganu. Nĩ twahera mawaganu maitũ. Nĩ tũgũgũtĩithia mũrĩithi mwega. Nĩ tũgũgũtĩithia we mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Ngai tũgĩkwĩra wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na ithuothe tuge na hinya amen. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Cameraman nĩ mũgũcenjania Milka Kariuki kare mwena ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩ-thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 6 kwambĩrĩria kamũraini ka mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũkani tũcokerere Jehova amu nĩatihanganĩtie
na nĩ arĩcoka gũtũhonia. Bwana asifiwe sana. Ndoiga aikare mwena ũyũ, oerwo nĩ kamera mwena ũyũ. Ũkani tũcokerere Jehova, amu nĩ atihanganĩtie na nĩ arĩcoka gũtũhonia. Ningĩ nĩ ahũranganĩte na no arĩcoka gũtuoha nguraro. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ heho kana nĩ kũhũta? Tũigai thutha wakwa. Ũkani tũcokerere Jehova, amu nĩ atihanganĩtie na nĩ arĩcoka gũtũhonia, na no arĩcoka gũtuoha nguraro, na no arĩcoka gũtũririkana, na no arĩcoka gũtwĩka wega. Ũkani tũcokerere Jehova, amu nĩ atihanganĩtie na nĩ arĩcoka gũtũhonia. Ningĩ nĩ ahũranganĩte na no arĩcoka gũtuoha nguraro. No arĩcoka gũtuoha nguraro. No arĩcoka gũtuoha nguraro. Uga na hinya, no arĩcoka gũtuoha nguraro. Na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ aigana meharĩirie kuohwo nguraro? Bwana asifiwe sana. Toyai moko wega. Nĩ aigana meharĩirie kuohwo nguraro? Muohani wa nguraro ti niĩ. Muohani wa nguraro nĩ Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Muohani wa nguraro, gũthambio na gũtherio na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka ruo rũrĩa ogereire thĩinĩ wa ruo, nguraro icio nĩ ikuohwo nĩ mũthamaki wa thamaki. Gatagatĩ-inĩ ga cioho ciothe wohetwo, nguraro icio nĩ ikũhonio nĩ ũrĩa ũgũcihonia, na nĩ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ magereire matihia-inĩ maingĩ mũno, na makagerera maruo-inĩ maingĩ mũno, makagerera mathĩna-inĩ maingĩ mũno, tondũ nĩ matihangĩtio. Gũtirĩ mũndũ haha ũtarĩ na kĩrema. Nũ ũtarĩ na kĩrema? Nũ ngiuga ndarĩ na kĩrema? Bwana asifiwe sana. Nũ ũcio mũthingu gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Nũ ũcio mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda ritũ rĩrĩa Ngai witũ atũhete tũmũcokerere. Nĩ ihinda rĩa gũthaithana nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maku. Kũrĩ andũ mahonagio nĩ Jesu Kristo, makerwo nĩ woherwo mehia maku. Ũguo mĩrimũ ĩngĩ ĩrwarĩtwo nĩ mehia na mawaganu. Mwathani arogocwo. Mathĩna mangĩ tũragerera thĩinĩ wamo nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu. Bũrũri witũ wĩ climax, nĩ kũrĩkĩrĩria ũrarĩkĩrĩria nĩ tondũ wa ithurano. Nĩ mũthenya ũrĩkũ? Nĩ mũthenya ũrĩkũ? Nĩ mũthenya ũrĩkũ? Tũrĩ o hamwe. Nĩ mũthenya ũrĩkũ? Wake kũrĩ maroiga wa kerĩ, kũrĩ maroiga Tuesday, kũrĩ maroiga wa gatatũ, kũrĩ maroiga Wednesday. Kaĩ ĩyo toĩ rĩrĩa ũrathiĩ gũthurana? Bwana asifiwe sana. No tũrekererio moko-inĩ ma athamaki aiti thakame na ici na hũrani na tunyani nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twendete, na nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na mwanake ũrĩa onetio msifi wa Asha, toa hiyo mchipi upatie mtu mwingine ukae chini.
nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twendete na nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai atũhete mũthenya wa ũmũthĩ no tũgarũranie maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ igana maretĩkania naniĩ? Nĩ ihinda rĩa kũhera mehia na mawaganu maitũ. Nĩ ihinda rĩa kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, na tũthaithe Ngai tũtigetĩkĩre kũrekererio moko-inĩ ma andũ aiti thakame, moko-inĩ ma andũ matarĩ na tha, moko-inĩ ma andũ, Bwana asifiwe sana, Mwathani arogocwo, matangĩiguĩra atumia a ndigwa tha na matangĩiguĩra athuri a ndigwa tha, ona ciana cia ngoriai andũ matangĩmaiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana, Mwathani arogocwo. No twetĩkĩra kwĩigua, Ngai witũ nĩ egũtũthikĩrĩria. Rũgama na magũrũ maku. Bwana asifiwe sana. Ukani tucokerere Jehova amu nĩ atihanganĩtie na nĩ arĩcoka gũtũhonia. Ningĩ nĩ ahũranganĩte na no arĩcoka gũtuoha nguraro. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, namo matukũ merĩ mathira-rĩ, nĩ agatũriũkia mũthenya wa ĩtatũ, agagĩtũriũkia na tũgatũra muoyo mbere yake. Kamũra-inĩ ga gatatũ tathikĩrĩria, kĩrekei tũmenye Jehova na tũrũmanĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Na tũrũmanĩrie o kũmenyana nake. Ĩno nĩ hũrirwo ndawa nyingĩ na nyonga jesprayirwo mũno. Bwana asifiwe sana. Kĩrekei tũmenye Jehova na tũrũmanĩrie o kũmenyana nake. Weri kumagara gwake nĩ gwa kwĩhokwo, o ta ũrĩa gũka kwa rũcinĩ kũrĩ gwa kwĩhokeka. Na nĩ agoka harĩ ithuĩ ta mbura, o ta mbura ya gũkũria irio iria ĩrĩa ĩkagĩra thĩ maĩ. Bwana asifiwe sana. Teka guoko gwaku ũguo. Ngai thereria moko maya. Ngĩmambararia na kũrĩ we, Ngai ũreke metĩkĩrĩke. Moko maya nĩ maiyĩte, moko maya nĩ marũĩte, moko maya nĩ maitĩte thakame, moko maya ti matheru. Ũguo na ndamambararia na kũrĩ we, Ngai ũrona gĩko kĩrĩa kĩ moko-inĩ makwa, no nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magũrũ maya makwa mananyingĩria kũndũ gũtagĩrĩire, kũndũ ũtaragocerwo, mananyingĩria kũndũ kũrainwo nyĩmbo itagĩrĩire. No nĩ ndagũthaitha ũthererie magũrũ maya, tondũ nĩwe ũhete hinya wa kũndehe kĩgongona-inĩ. Haha ndĩ nĩho ngũkũgocera Ngai, na nĩho ngũkwĩrĩra maũndũ marĩa ndĩrirĩirie, nĩho nguohorerwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ndaũtua hekarũ yaku, reke njĩtĩkĩrĩke, thambia there, reke nginyanĩre wega-inĩ waku Ngai, nĩgetha ngĩgũcokerera ngorwo ndĩ mwĩtĩkĩrĩku maitho-inĩ maku. Mĩrimũ ĩmwe ndwarĩte nĩ ya mawaganu, nĩ ya kuma njĩra-inĩ ciaku,
mĩrimũ ĩrĩa ndĩ nayo nĩ ya mehia, mathĩna marĩa ndĩ namo nĩ ma mawaganu, no Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai hotanĩra, Ngai ndirikana, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndagũthaitha ũthikĩrĩrie ihoya rĩakwa, ũthikĩrĩrie gũkaya gwakwa, ũthikĩrĩrie gũthaithana gwakwa, ũthikĩrĩrie ngĩgũthaitha nĩgetha ũndathime. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na maũndũ marĩa ũragĩcukĩra ũtũrekere, nĩgetha kĩrathimo twarekererio ũgĩconfirm wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoiga Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Nĩ twakwambararia mũno Ngai, nĩ twakũgoca mũno Ngai, na nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai, na tuoiga we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jireh. Ũcio nĩ Jesu Kristo ũrĩa tũkwambararia, ũrĩa tũgũtũgĩria na ũrĩa tũkũnenehia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ tũgũgũcokerera Ngai, nĩ tũgũkwambararia mũno, ũguo tũririkane mũrĩithi mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, Mwathani arogocwo, mũrore wega, mwĩre Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, na nĩ mũthamaki, na egũtũũra thamakaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩake itheru. Mwĩre ameni. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, twambĩrĩrie na bũrũri, twĩthurano-inĩ, na nĩ ngwĩraga kaingĩ arĩa maroima wabici na arĩa marenda wabici othe nĩ a Ngai. Mwathani arogocwo. No nĩ ngwenda tũkue mũrigo wa kuma rĩu o nginya rĩrĩa gĩthurano kĩrĩthira. Mwathani arogocwo. Mũrigo wa kuma rĩu o nginya rĩrĩa gĩthurano kĩrĩka atĩa. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre ndaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Kũrĩ na gĩthurano gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kiumia gĩkĩ kĩroka. No twaria thayũ bũrũri-inĩ, matũũra-inĩ, mĩciĩ-inĩ itũ, twaria thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndahithaga andũ ake ndundu. Tambararia moko maku na igũrũ. Nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa twerekeire gũtungata Mwathani, na nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũtũhete na wathani ũrĩa ũtũhete, ndahitha athuri aya na atumia na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha mĩciĩ yao na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩregana na mahinya na maroho marĩa moimaga kusimu, na ngĩregana na mahinya na motungata ma ndaimono,
maria mokaga kwĩrĩhĩria kũrĩ andũ aku. Mĩciĩ ĩrĩa andũ aya matigire na thutha ndamĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩkĩre yao ya maũndũ guoko-inĩ gwaku Mwathani. Aya me haha ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa tũrĩ nao Theophilus TV na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa hinya na wathani ũrĩa ũtũhete. Mbara ciothe iria ndaimono iharĩrĩirie nĩ twaregana nacio. Nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Hebu toa hiyo chiu gum. Sasa uko kwa prison worship na una chiu. Hiyo ni nini sasa? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Gatagati-inĩ ka magongona marĩa marutĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ, gũgĩkinya Tuesday, we are ready kũmaharagania mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thakame yothe harĩrĩirio ĩitĩke, ũru wothe ũharĩrĩirio, nĩgetha andũ maikarĩre itĩ cia thakame, torĩa Ngai ũtũraga muoyo, na torĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Magongona maya mothe nĩtwamoigĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kũrĩ thakame ĩitĩtwo na tũtiĩmĩkinyĩra Ngai. Nĩ kũrĩ harĩrĩirie gũitwo, no torĩa ũtũraga muoyo, na torĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, torĩa ũthamakaga thĩ ĩno nĩ tondũ nĩ yaku, mũthamaki wa thamaki. Thakame harĩrĩirie gũitwo, nĩtwamĩkanja, nĩtwakararia magongona mothe marĩa Saitani aharĩrĩirie kũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania mahinya magĩrĩtwo mabũrũri-inĩ marĩkũ, gũtiramakania magongona marĩhĩirwo thogora ũrĩkũ, gũtiramakania nĩ mbũri kana ndegwa irutĩtwo, ona kana thahabu na fedha, no twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Tuokĩrĩra magongona mothe marĩa mararutwo na marĩa marutĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, twamoigĩrĩria mothe, nĩtwamang'aũrania rita rĩa mbere, rita rĩa kerĩ, rita rĩa gatatũ, rita rĩa kana, rita rĩa gatano, rita rĩa gatandatũ, rita rĩa mũgwanja. Bũrũri witũ nĩ muohore. Bwana asifiwe sana. Ugai bũrũri witũ nĩ muohore. Uga na hinya bũrũri witũ nĩ muohore. Na ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa aiti thakame, ndũrĩ moko-inĩ ma ahoi mĩhianano. Bũrũri witũ nĩ muohore. Ndũrĩ moko-inĩ ma aici, ma andũ arĩa matetigĩrĩte Ngai. Bũrũri witũ wa Kenya wĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bũrũri witũ wa Kenya twaigĩrĩria ndaimono na magongona mothe marĩa marutĩirwo tũburi-inĩ, marĩa marutĩirwo nyũmba-inĩ cia ahoi mĩhianano, na marĩa marutĩirwo rungu rwa iria. Magongona maya mothe twamacina na mwaki,
wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru. Uga na hinya, uga wĩ mũtheru Ngai, uga wĩ mũtheru Mwathani, wĩ mũtheru Jesũ witũ. Tũhotanĩre gĩthurano-inĩ gĩkĩ, hinya waku nĩ wonekane, ũtorania waku nĩ wonekane, wĩhokeku waku nĩ wonekane, tha ciaku nĩ cionekane, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ũru wothe ũrĩa ũharĩrĩirio twaũthatĩria moko-inĩ mahoi mĩhianano, moko-inĩ marĩa maũharĩrĩirie, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Rũu ti rũhĩ, rũu ti rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Twĩho na twĩna hinya wa gũthatia magongona mothe ma ndaimono. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre na tondũ ndũraereweka rĩ, tondũ ndirakũerewa wega rĩ, tondũ ndirakũmenya wega rĩ, ona wakorwo wĩhithanĩtie rĩ, ke ngũmenyithie gũkũ nĩkũ tũrĩ. Twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũro muoyo, kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kĩgongona gĩkĩ gĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo na angĩkorwo nĩ ũgũtũmĩtwo nĩ thĩna, mwĩre karibu sana. Ona akorwo nĩ gũtũmwo karibu sana, ũgũtũmĩtwo kũrĩa kwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Mũgeithie high five mwĩre karibu sana. Gũkũ nĩ twamũkagĩra ageni, mwĩre gũkũ nĩ twamũkagĩra ageni, nĩgetha magoce Ngai witũ, nĩgetha mambararie Ngai witũ. Nĩ mũkuga na hinya, kainyuothe tarĩ gũtũmwo mũgũtũmĩtwo. Mwathani arogocwo. Mwĩre ona akorwo nĩ gũtũmwo gũtũmĩtwo, gũkũ nĩ twamũkagĩra ageni, tũgoce Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ twamũkĩra Roho Mũtheru, Roho wa Ngai ũrĩa ũtũrutaga na ũrĩa ũtũthomithagia kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia na kiugo kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Atĩ ũkani tũcokerere Jehova nĩ amu nĩ atihanganĩtie. Haleluya. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, itũũra rĩa Njetha-inĩ, neno nĩ kaunti ya Nairobi, arĩa moragia Njetha-inĩ ĩkũ, ũguo gũkũ nĩ Nairobi. Bwana asifiwe sana. Wakĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa bara nĩ kaunti ya Kiambu, na twĩ mũhaka-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa me bũnda-inĩ nĩo marigagĩrĩria maũndũ mothe moru, maũndũ mothe mega. Andũ maraingĩria mĩcinga, andũ maraingĩria mĩguĩ, andũ maraingĩria ogo, andũ maraingĩria ũragũri. To twĩ bũnda-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũru wothe ũrĩa ũharĩrĩirio bũrũri wa Kenya nĩ twaũrigĩrĩria, nĩ twaũrigĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ga gĩthurano kĩrĩa twerekeire, Ngai twagwĩtia thayũ,
twagwetia gĩkeno, twagwetia ũhotani, na gũtirĩ ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus mũndũ ũrĩa tuorotete tũkoiga nĩ ũyũ. Jehova, andũ aya othe nĩ aku, andũ aya othe me guoko-inĩ gwaku, we nowe ũĩ, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ũndũ ũrĩa tũraregana naguo nĩ ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ ũiti wa thakame bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ ũragani bũrũri-inĩ ũyũ. Ũndũ ũrĩa tũraregana naguo nĩ ũtunyani wa indo cia andũ arĩa athĩni bũrũri-inĩ ũyũ. Jehova, tũgakwambararia tũgĩkwĩra nĩwe ũheanaga mũthamaki, we nĩwe ũheanaga mũthamaki, we nĩwe ũheanaga mũthamaki, we nĩwe twatigĩra. Maũndũ maya mothe me moko-inĩ maku, maũndũ maya mothe me moko-inĩ maku, nĩwe twatigĩra. Ũtũthurĩre atongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihoya rĩa bũrũri twakinyia ha, ihoya rĩa bũrũri twakinyia ha, na twoiga nĩwe Ngai twatige, we nĩwe Ngai twatige. No ũndũ tũrerirĩria nĩ tũtigathwo nĩ ahoi mĩhianano. Ũndũ tũrerirĩria nĩ tũtigathwo nĩ mĩitũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, ona thĩinĩ wa kaunti ciothe. Tũtigathwo nĩ andũ mekũiya indo cia mũingĩ, twathwo nĩ andũ magwĩtigĩrĩte. Ũndũ tũrerirĩria nĩ ndũrĩrĩ ciũkanĩrĩre, tũtirenda ciũkanĩrĩre. Tũrerirĩria thayũ, tũrerirĩria gĩkeno, tũrerirĩria ũrũmwe, nĩkĩo twagũtigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũrĩa twĩrirĩirie Mwathani nĩ andũ aya matikaninĩrwo biacara ciao, matikaharaganĩrio mawĩra mao, matigathũkĩrio thoko ciao, matigatunywo hinya ũrĩa menaguo wa gũthũkũmĩra ciana ciao. Ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa tũrerirĩria, na tondũ we nĩwe Ngai witũ, nĩwe twatigĩra. Na rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma bamĩrĩ fulani, wĩ moko-inĩ maku, wĩ moko-inĩ maku, wĩ moko-inĩ maku, we Ngai ũtũũraga muoyo. Bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma ahoi mĩhianano, wĩ moko-inĩ maku, nĩwe twatigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, na mũmenye wega guoko-inĩ gwake iye tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho ndũngĩhotanĩria na gũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo nawe ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ nao arĩa maregire ũhoro wa ma akiuga nĩahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na tũro Ithe witũ ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ nawe wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ mũmenye wega ũtarĩ kanja ona wona thĩna tiga guoya guoko-inĩ wake ndũkahotwo ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ nao arĩa
mathire no tũro wa ithe witũ ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ. Thank you, Lord. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩu rĩa watũhe rĩa kũririkana bũrũri witũ wa Kenya. Ũguo nĩ twetĩkanĩria na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Mũra na wa Theria, twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenio nĩguo nĩ tondũ wa kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ. Ũguo we wĩ Ngai, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, na nĩ tũkĩte nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũritũhĩirwo nĩ mũrigo ũyũ wa mawaganu, nĩ tũritũhĩirwo nĩ mũrigo ũyũ wa mehia, nĩ tũritũhĩirwo nĩ mũrigo ũyũ wa cioho iria ituohete. Twagwĩta Ngai witũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtuohora, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũhonia, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũrathima. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ũtũrathime, ũtũtherie, ũtuohore, ũtũhonokie, nĩgetha tũkũgocithie. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Thank you, Lord. Ũngĩkorwo wĩ hau na wanakorwo ũrutĩte nda, kuja tuombe na wewe hapa. Nĩ ihinda rĩa ũheri. Ũngĩkorwo wĩ hau na wanekora kĩgongona-inĩ gĩa gũita thakame, kuja hapa tuombe na wewe. Ũngĩkorwo wĩ hau wanakorwo ũraganĩte ũkaruta nda, tiga kũhitha ũkahaha. Bwana asifiwe sana. Ona wĩ mũthuri wanaheana mbeca cia kũruta nda, kuja hapa. Thamaka Jesu, Mũthuri wĩ hau anaheana mbeca cia kũruta nda, kuja hapa. Mũrũthi wa Juda, thamaka Jesu, thamaka, thamaka Jesu, thamaka, thamaka Jesu, thamaka, mũthamaki wa Sayuni, mũrũthi wa Juda, thamaka Jesu, thamaka, thamaka Jesu, thamaka, thamaka Jesu, thamaka, mũthamaki wa Sayuni, mũrũthi wa Juda, thamaka Jesu, thamaka. Amen, amen. Ndahoya andũ a camera operators mũtikoyare mothiũ ma andũ arĩa mareka deliverance, mũrithae na kĩgongona. Muoe direct gũkũ mũtikoya andũ aya, no inyuĩ twetereire. Ona athuri arĩa maheanĩte mbeca cia kũruta nda, Monenema na gũtirĩ Ngai ũngĩtawe, wewe Ngai monenema na gũtirĩ Ngai
gĩtawe Ngai mũnene ma gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene ma gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai tũtũrekei mũnene ma gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wewe ithuĩ witũ wewe Ngai mũnene ma gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ithuĩ witũ Ngai wewe Ngai mũnene ma haleluya na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thank you, Lord. Awa githi aya to matongoragia igoco kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Githi aya to mahoithagia mĩcemanio-inĩ ĩrĩa ũkoragwo ũgomithanĩtie andũ aku. Githi nĩkĩo ũraira ngoro nĩ ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa thakame iria tũitĩte. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku Mwathani, ngĩhera mawĩhia maya Ngai wa igũrũ, ndĩmoete ngameigĩrĩra ciande-inĩ ciakwa nĩ tondũ nĩwe ũthurĩte na ũkanyamũra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Githĩ ti ahunjia moragĩtwo nĩ atumia aya? Githĩ ti arĩithi moragĩtwo nĩ atumia aya? Githĩ ti arutani moragĩtwo nĩ atumia aya? Githĩ ti andũ a bata na thirikari nĩ moragĩtwo nĩ atumia aya? Tũiguĩrĩre tha we Ngai wa igũrũ, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega. Githĩ nda cia atumia aya ititariĩ mbĩrĩra? We ũtheragia, we wamũraga, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũiguanagĩra tha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakwambararia Ngai. Tũiguĩrĩre tha twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Tũrĩ na atumia mekĩte maũndũ me magigi, no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa mũrĩithi mwega, tondũ nĩ matua mega na marũmu matua ma gũgũcokerera Ngai. Aya matikoraga na rĩngĩ, aya matigaita thakame rĩngĩ, aya matigũthahia tĩri rĩngĩ na gũthika ihuno. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega, we wonaga hitho-inĩ, thuthuria ngoro ici. Nĩ gũkwĩrirĩria cia kwĩrirĩria, nĩ gũkwenda cia kwenda, nĩ twagũtũgĩria. O mũndũ nĩ atumũre kanua gake, wĩre Ngai aku ohore, wĩre Ngai aku ohere. Ĩtana na mũgambo mũnene, wĩre Ngai nĩ niĩ ndekire ũũ, nĩ niĩ ndekire gĩko kĩ magigi, nĩ niĩ ndekire gĩko gĩtaragocithia Ngai. No Ngai njohora mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai njohora ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Tumũra kanua gaku wĩthaithanĩrĩre, ũkĩririkanaga mwana ũcio nĩ ũmuonaga rĩera-inĩ, ũkĩririkana mwana ũcio nĩ ũmwĩciragia. Wĩre Ngai akũrekere, wĩre Ngai akũririkane, wĩre Ngai akũhotanĩre, nĩ tondũ nĩ Ngai.
Thank you, Lord. O mundu atumure kanua gake thaithanarire. Wire Ngai akuohere aguthambia na agutherie. Tondu thakame ya Jesu ni njigo mutharabaini. Niwe wirehete na maguru maku kigongona-ini kia Ngai. Uguo muthi niguo muthenya waku wa kuohorwo. Umuthi niguo muthenya waku wa kuririkanwo. Umuthi niguo muthenya waku wa gutherio thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you, Lord. Tana na mugambo munene na wigwete ritwa riaku nie ng'ania ni nie ndekire giko ki magigi. Ngai njiguirira tha wigwete ritwa riaku utegwitigira wiite maritwa maku meri nie John Githire ni nie ndaheanire mbeca iria ikarutenda ni nie ndekire giko giki ki magigi. Ngai njiguirira tha ona wigwete ritwa riaku niwe woraganire niwe waitire thakame ira Ngai akuririkane na kuohere tondu ni Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Kanitha hari uri abararia moko maku na iguru. Ni tondu wo tungata uyu Ngai ndetie ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru kuri andu aya Ngai kigongona kiama aria tugomanite umuthi thiini wa kigongona-ini giki aria mari mwena-ini wa online ona aria mari mwena-ini wa Theophilus TV ona aria turi nao thiini wa guku njatha-ini tuhe ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thiini wa kiugo kia Ngai maundu-ini ma Alawi mundu angikonwo ari muhitia undu-ini umwe wa maundu maria ekite kiugo kia Ngai kiugaga ni akoimbura undu uria ahititie. Maandiko makoiga nake atwarire Jehova kindu giake kia igongona ria ihitia ni undu wa ihitia riu ahititie. Na kĩo gĩtuĩke kagondu karutĩtwo rũru ona geka mwatĩ kana kaharika gatuĩke kaigongona rĩa mehia. Nake mũthĩnjĩri Ngai Pastor Dan ndehera maguta nake mũthĩnjĩri Ngai amũhoroherie nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩu rĩake. Mwathani arogocwo. Ugai amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Barari moko manyu na iguru. We oiguaga tha. Yes, Jesus. We wohanagira mehia. Have mercy, O Lord. Thambia na utherie. Nigukai. Ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Yes, Jesus. Ndahitha mũtumia wakwa rĩtwa wangarĩ thakame-ini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ona ciana citũ twacihitha thakame-ini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Mahinya na maroho mothe makwĩrĩhĩria nĩ tũreganĩte namo. Amen. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Yes, Jesus. Ona maroho makwĩrĩhĩria maria mangĩtũmwo kũrĩ ndungata ici nĩ ndaregana namo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Yes, Jesus. Mwathani arogocwo. Amen. Ugai thutha wakwa Jehova Ngai tũrĩ ũtũraga muoyo Tũraga muoyo. ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe nĩ niĩ wĩgwete rĩtwa rĩaku nĩ niĩ ndaitire thakame na ti rita rĩmwe na ti merĩ na ti matatũ
nĩ niĩ ndoraganire, nĩ niĩ ndekire gĩko gĩkĩ, na nĩ ndoka kĩgongona-inĩ ngĩhoya kuohorwo. Ngai we ũiguaga tha, Ngai we ũtheragia andũ aku, theria nĩ niĩ ndoimbũra mehia na mawaganu makwa, ndikoragana rĩngĩ, ndikaruta nda hĩndĩ ĩngĩ, ndigaita thakame hĩndĩ ĩngĩ. Ngai ngĩtĩkĩrĩka nĩwe rĩ, thambia there. Ũngĩenda rĩ, Ngai njohora, Ngai njohora. Maũndũ makwa nĩ mathatĩte maingĩ nĩ tondũ wa moko makwa kũiyũra thakame. Maũndũ makwa nĩ maharaganĩte nĩ tondũ wa moko makwa kũiyũra thakame. Na tondũ wa ciana iria ndĩ nacio, na ndikwenda igerere njĩra ĩno ngereire, Ngai njohora na ũthererie moko makwa, ũthererie mwĩrĩ ũyũ wakwa, nĩgetha ona ndaria kĩrathimo kũrĩ ciana ciakwa, ciana kana cia airĩtu, Ngai kamakinyĩrĩra, kĩrathimo gĩkĩ gĩkamakinyĩrĩra. Ngai we ũiguaga tha, Ngai we wohoranaga, nĩ niĩ njũkire kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha. Nĩ ndanarota na ciana ici iria ndoragire, nĩ ndanarota na thakame ĩno ndaitire, no ndahoya ũtherie, ndahoya ũnyamũre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Githĩ thakame yaku ndĩtheragia? Githĩ thakame yaku ndĩthambagia? Ndahoya ũthambie, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ambararia moko maku na igũrũ wega. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndahoya ũnjiguĩrĩre tha, ndahoya ũthambie na ũtherie. Ndũgamaga kĩgongona-inĩ hana thakame, njehereria roho wa maheni, roho wa ũhinga, ũhonokio wa maheni. Ngai ũnjehererie, Ngai njohora, Ngai njiguĩra tha. Ndanaruta ũira ikundi-inĩ atĩ ndĩ mũhonoki no ndĩ mũũragani. We ũiguaga tha, we ũthambanagia, we wohoranaga, njiguĩrĩra tha Ngai wa igũrũ. Thambia there, thambia there, thambia there, thambia there, thambia there. Eheria meciria maya mangoraga rĩrĩa ndakoma ngĩciria ũhoro wa ciana icio, ingĩ ciarĩ tũhĩĩ na angĩ marĩ airĩtu, mangĩrĩ andũ agima. Nĩ ndonohire mĩoyo yao, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũtuĩka maitũ, ũtekũragana, ũtekũraga ciana. Ngai ndahoya ũnjiguĩrĩre tha nĩ gĩko gĩkĩ ndekire. Ngai ndagũthaitha, na tondũ nĩ ũthaithĩkaga, na tondũ nĩ ũthikagĩrĩria, ndĩrakwĩra ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, ngĩhoya kuohorwo, ngĩhoya gũtherio, ngĩhoya kũririkanwo, na ndakwĩrĩra kĩgongona-inĩ ndikoragana rĩngĩ, ndikaruta nda rĩngĩ, ndigaita thakame rĩngĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũngĩkorwo na kĩndũ gĩake kĩa igongona, ndarĩkia igongona rĩakwa, nĩ ũgũka wiki igongona rĩu hau. Bwana asifiwe sana. Ndenda kwambĩrĩria na athuri.
Rekei tuhoe. Moko maya nimo marutire mbeca ciao igithie kuragana na kugera ngero. Kiria ngutherio therie na kiria ngwamura wamure. Kiria nguohora wohore ni tondu ni uri hinya na uhoti. Na ni wega ine na utugini wa Jesu Kristo mwathani tutondu twacokia ngatho. Amen. Kiwa na bahasha yako na igogona rĩaku arĩkĩrio maguta na ũtheri na igogona rĩaku ũkarĩiga haha hako maguta ũgathiĩ tũthondekerwo handũ mahali popote tu anywhere. Athuri nĩo twetereire, athuri arĩa me haha moke, athuri arĩa me haha mbere moke. Athuri nĩ mathira. Hallelujah. Hallelujah. Mugathikagĩrĩria thauti na gũkũ. Athuri nĩ mathira. Kei tũhoe. Mwathani we ũiguaga tha. Iguĩrĩra atumia aya tha. Ngĩmatheria Mwathani matherie. Ngĩmohora Mwathani mohore. Aya matikoraga na rĩngĩ. Aya matigaita thakame rĩngĩ. Na ndamarĩrĩrio thamaki-inĩ waku tondu nĩ ũnjĩtĩkĩrĩtie ta mũthĩnjĩri Ngai kũmahoroheria mehia mao. Na tondu wĩ Ngai matherie no maamũre. Na tondu wĩ Ngai maiguĩrĩre tha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa ngũtherio therie na kĩrĩa ngwamũra wamũre. Ugai amen. Tuthonge hanini uria wina igongona riake akarikio haha uguo. Na wina igongona riaku gatiga warikio haha uguo. Njui ni ukurathimwo ni Ngai ni gwika maundu mega. Wina sadaka yaku gatiga wamikia haha uguo. Thondeke haha igongona rĩaku gatiga warĩkia igongona rĩaku gatiga warĩkia hau gatiga waikia igongona rĩaku we ũkũrĩtigĩte harĩa hatirĩ thĩna ũkarĩgĩra ũgacoka gũka ũgaikia hau ũguo na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai wagĩra igongona rĩaku gatiga warĩkia hau ũguo thakame ya Imanueli mwene. Waikia tu hau o ithandũkũ-inĩ o rĩothe hau waikia thĩinĩ ithandũkũ we wagĩra igongona rĩaku waikia hau ithandũkũ-inĩ o rĩothe hau waikia hau mwisho hatirĩ na thĩna harĩa waikia nĩnjũĩ nĩũkũrathimwo nĩ Ngai. We woka na igongona rĩaku ũkarĩkia hau thĩinĩ wahakwo maguta nĩnjũĩ Ngai nĩegũkũrathima hau thĩinĩ o hothe tu ũkarĩkia o hau thĩinĩ na nĩũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩegwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru. Tirĩ ũtekũhakwo maguta
wimenyereire hau urangite okahora aikia igongona rĩaku hau thĩinĩ warĩgĩra na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai ona niĩ ndagĩũka wagira igongona rĩaku ũkarĩkia hau ithandũkũ-inĩ rĩothe hau ũguo wagira igongona rĩaku ũkũrĩtigĩte mbagi-inĩ moko gaikia ithandũkũ-inĩ na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai wagira igongona rĩaku we ũrabatara bahasha ashari nĩ njũĩ nĩ tũrathiũrũka na bahasha kũu kũrĩ andũ ũkanitha-inĩ ashari nĩ arĩa twĩna bahasha na nja njũgũna tũthiĩ gũkĩria andũ bahasha thĩinĩ na nĩ njũĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai we ũrabatara bahasha ashari bahasha nĩyo ĩna igũrũ ũguo gathu bahasha ũkamĩambararia na igũrũ ũguo thank you ashari me kũu na bahasha we ũramĩbatara oyo gĩkĩra igongona rĩaku ũkarĩrehe haha mbere nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai waikia ithandũkũ-inĩ o rĩothe hau na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai bahasha nĩ ũkũheo nĩ ashari nĩambararĩtie igũrũ ũngĩkorwo wĩna igongona rĩaku rĩoheri ũikie haha na ndũkahenanie na arĩa marĩ mwena-inĩ wa online arĩa marĩ mwena-inĩ wa TV namba citũ ciĩ hau screen-inĩ arĩa mena igongona mangĩenda kũruta marute mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana kamwake no gatene atĩ andũ a Ngai no gĩũka ũgoka na kĩbeti gĩaku tondũ mũtumia ũrĩa ũiyaga na umie gũkũ onake no tũkũmũhoera ũmũthĩ ahonoke yahĩtirie mũno mũtumia ũcio na ndarĩ aracokia mbeca icio no kũrĩ indo imwe igĩcoketio kũrĩ arĩa maiyĩte na tũkera Ngai nĩ thengio githĩ gũtirĩ icoketio Bwana asifiwe sana githĩ tũtiũkire deliverance Bwana asifiwe sana Ngai arandeithia ũhoro wa kũhoya na andũ manarwara mĩrimũ ya thiri tigai gũtinda mũkĩmahe bahasha ke mũndũ oke na igongona rĩake ikio ũguo wachanani na bahasha kanitha kamwanoga hey Bwana asifiwe sana kai mwambia kũmaka niĩ ndigũkũgĩra hau ũrĩ ũkwĩreheha ũmũthĩ ndiroka kũmũgeithia indo ingĩ nĩ mwanjegekire mũno Bwana asifiwe sana katigo Pastor Dan nĩ kũrĩ andũ manarwara mĩrimũ ya thiri na ithoni mũndũ anakorwo rĩngĩ na mũrimũ wa kũnunga thakame mũrimũ wa STD mĩrimũ ya ithoni utangĩhota kũgweta Bwana asifiwe sana ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ thĩinĩ wa ũndũ nĩ ũmwe wa maũndũ macio ũke nĩgetha tũhoe hamwe nĩ harĩ mĩrimũ ya kuohorwo na kuoherwo mehia ũke nĩgetha tũhoe hamwe no ũkorwo wĩ hau na wĩna mwanake waku kana mũirĩtu waku ũrwarĩte mũrimũ ũmwe weo ukuje hapa tuombe na wewe kana hihi mũciari waku
Nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga? Mũraigua ũrĩa ndĩroiga? Bwana asifiwe sana. Mĩrimũ ya thiri ndũgũtinda ũkĩgweta nĩ ũrĩkũ. Ndũgũtinda ũkĩgweta nĩ ũrĩkũ. Kuja tuombe na wewe. Na ndako nĩ gũkũhakĩte maguta ndigũkũhaka rĩngĩ. Ũguo rĩte kũhakĩte maguta nĩyo ngũhaka. Mũtumia ũrĩa woiraga thakame ndaconokire gwetha gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesũ harĩa kĩrĩ. Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Gwĩtĩkĩrĩka wanahe ngoro yakwa ĩgakena, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Thank you Lord. Oya ithenya rĩaku Ngai. Tukĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tuohorwo na tũhonokio na tũtherio. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩmwe tũrwaraga tũremagwo nĩ kũheana ũhoro wayo. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩmwe yumaga mawaganu-inĩ na mehia-inĩ, na nĩ tũrwarĩte mĩrimũ ĩno Mwathani. Na tondũ we nĩwe warĩ na mũtumia ũrĩa woirĩte thakame mĩaka 12, we wĩ wiki nĩwe wamuohorire. Nĩguo Jesũ. Nĩ ndĩretĩkia nĩwe wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. In Jesus name. Andũ aya manaconoka nĩ gũthiĩ mbere ya andũ. Nĩguo Ngai. Manaconoka nĩ gũikarania na andũ. Nĩguo Jesũ. Nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩno kũmagia meciria. Nĩguo Ngai. Nĩ mĩrimũ ĩkĩriga na mĩrimũ ĩthoni. Nĩguo Jesũ. Ngai kĩgongona kĩama. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Sure. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩguo Ngai. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩguo Jesũ. Ũngĩenda rĩ, honia athuri aya. Amen. Honia atumia aya. Amen. Honia anake aya. Amen. Honia airĩtu aya. Yes Lord, have your way. We ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ. Nĩguo Jesũ. Nĩ ĩrakua mĩrimũ itũ yothe. Nĩguo Jesũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa aya maga gũconoka. Nĩguo Ngai. O ũguo matana gũconokera Mwathani, ndũkaigue thĩna kũmaringĩra kĩama. In Jesus name. Harũrũkia hinya waku. Yes Lord, have your way. Harũrũkia ũtorania waku. Have your way, Jehovah Lord. Harũrũkia ũthamaki waku Have your way, mighty thĩinĩ Lord. wa athuri aya na atumia Nĩguo Ngai. na anake na airĩtu na ciana, Nĩguo Jesũ. tondũ we nĩwe Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ndĩ Jesũ. kĩgongona-inĩ gĩaku, Amen. nĩ niĩ ũthurĩte ndagĩka-inĩ ĩno Nĩguo Jesũ. na ithaa rĩrĩ Mwathani, Nĩguo Mwathani. na ndiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia moiki, Yes.
nigetha njitikirike njiguirira tha niguo Ngai na ndute kiugo-inĩ kĩa andũ arĩa aganu niguo Jesu ndute kĩoho-inĩ kĩa andũ arĩa matakwendete amen nigetha athuri aya magwĩtĩkie niguo Ngai nigetha atumia aya magwĩtĩkie niguo Jesu nigetha anake aya magwĩtĩkie niguo Mwathani nigetha airĩtu aya magwĩtĩkie niguo Jesu ndarekereria hinya wa kũmahonia in Jesus ndarekereria hinya wa kũmohora in Jesus name nigetha magwĩtĩkie yes na mamenye wĩ Ngai niguo Ngai ringa kĩama hallelujah ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ yes Lord we mũrĩithi mwega we ũteithagia arĩa marĩ na ruo we tũgũthaithaga ũgathaithĩka niguo Jesu we tũgwĩtaga ũgetĩka niguo Mwathani twambararie moko maitũ na oh igũrũ my God twoiga tũiguĩrĩre tha Ngai mercy Lord tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega mercy Lord tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti mercy Lord Ngai kĩgongona kĩama yes Lord Ngai kĩgongona kĩrĩ riri amen mĩrimũ ĩno ĩ thoni ona angĩ matihotaga gũthiĩ kwĩra mandagĩtarĩ nĩ tondũ thithi na nĩ ĩrĩ thoni yes nĩ thengio Ngai yes nĩ kũrĩ mũtumia wahonia nĩ kũrĩ mũthuri wahonia Oh, receive all nĩ the kũrĩ glory. mũirĩtu wahonia Thank you, Jesus. nĩ kũrĩ mwanake Thank wahonia you, Lord. rĩtwa rĩaku Thank you, rĩrotũgĩra mighty Father. rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Hallelujah. Amen. rĩtwa rĩaku rĩroneneha Amen. rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Amen. ndikoĩ nĩ ũgwĩka Thank you, Jesus. no nĩ ndakwĩnyihĩria Thank you, Lord. nĩ ndakwambararia mũno Thank you, Jesus. ti-itherũ wĩ Ngai We Ngai. kũrĩ ũrĩa ũkuonete Hallelujah. kũrĩ arĩa ũthurĩte Niguo Jesu. kũrĩ arĩa wamũrĩte Niguo Mwathani. nĩ ndakwambararia Ngai Amũkĩra ũgooci. kanitha mbararia imoko manyu na igũrũ Yes, nĩ Lord. tondũ wa ũtugi na ũnene waku Niguo Ngai. ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu Amen. na thakame na rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru Amen. mahinya ma ndaimono Maroto ma. makiuma thĩinĩ wa andũ aya Yes. na mĩrimũ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo Eh. ndĩgacokerere kanitha waku Yes. ndĩgacokerere andũ aku Eh, tũrĩ ndamĩhũndũra kusimu Yes. ndamĩhũndũra kusimu Haroroka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. in Jesus mighty name. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Have your way. Have your way. O mũndũ nĩ atumũre kanua gake Have your way. wĩte rĩtwa rĩaku Have your way. na wĩre Lord. Ngai akũririkane Have your way. na Mighty kũrute mũrimũ-inĩ ũyũ wĩ thoni Have your way, thĩinĩ wa Jehovah. rĩtwa rĩa Jesu. Mighty Father. Wĩgwete have your rĩtwa way. rĩaku Mighty wateithio Lord, gũturia have maru your way. ũturie wateithio Remember kũrũgama mercy, O ũrũgame God. wĩre Ngai nĩ niĩ Have your way, ndarehe Jehovah. thoni ici ciothe Have your way, kĩgongona-inĩ mighty Lord. nĩ tondũ nĩ ũrakuire Have your way, mũtharaba-inĩ Jehovah. Ngai nĩwe Have your way, waoka mighty Father. na aria na mũgambo Have mũnene your way. nĩ ekuohorana Hallelujah. wateithio gũturia maru Thank you, ũturie Lord. wateithio Thank you, kũrũgama Lord. ũrũgame Thank you, wĩgwete Lord. rĩtwa rĩaku Thank you, Lord. wĩre Ngai nĩ niĩ ndwarĩte Hallelujah. nĩ niĩ ndĩna thĩna ũyũ Hallelujah. nĩ niĩ ndĩna thoni ici nĩ niĩ ndĩna ruo rũrũ wĩgwete rĩtwa rĩaku na wĩre Ngai akũririkane wĩtware mbere ya Ngai. Thank you, Jesus. We worship you. Wĩgwete rĩtwa rĩaku rita rĩngĩ wĩre Ngai nĩwe wĩrehe kĩgongona-inĩ
nigetha Ngai akuhonie, nigetha Ngai akuririkane, nigetha Ngai akuhotanire. Toleraine wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena. Aya me haha mbere, ugai thutha wakwa. Jehova Ngai, ugai na hinya. Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndanarĩra maingĩ, ndĩhingĩrĩte nyũmba nĩ tondũ wa thoni nyingĩ na ruo rũnene, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka kĩgongona-inĩ, na tondũ wĩ Ngai na wĩ kuo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na kĩgongona kĩ muoyo, na thĩnjĩri Ngai me muoyo, kiugo kĩrĩa mekwaria kĩ muoyo, na nĩ gĩgũcokia mwĩrĩ ũyũ wakwa muoyo, na njehererio thoni cia mĩthemba yothe, njehererio mĩrimũ ya mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndagũthaitha, Ngai ndagũthaitha ũreke njĩtĩkĩrĩke nĩwe, na ũnjiguĩrĩre tha, ũnjohore, ũndute thĩna-inĩ ũyũ, ũndute kĩoho-inĩ gĩkĩ, ũndute ruo-inĩ rũrũ, ũndute mũrimũ-inĩ ũyũ, ũndute ndwari-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ngĩtĩkĩrĩka nĩwe rĩ, njiguĩrĩra tha, ũngĩenda rĩ, thambia there, ũngĩenda rĩ, nĩ ũkũhonia, nĩ ũkũnjohora na nĩ ũgũtheria, na rĩtwa rĩaku rĩ hinya, nĩ ngũrĩa mbararia mũhuro wa riũa, ndute ũira na njuge wĩ Ngai ũhonanagia, wĩ Ngai wohoranaga, wĩ Ngai ũteithagia andũ ake arĩa mamũkaĩra. Ngai ndeithia na ũhotanĩre, ndĩmuohore, ndĩmũhonie, ndaregana na roho wa operation thĩinĩ wa nda-inĩ ĩno yakwa, thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa, niĩ ndĩmuohore na ndĩmũhonie nĩ thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩgwete rĩtwa rĩaku. Nĩ niĩ njũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kĩama gĩaku,
nĩ ũndũ wa ũhotani waku na nĩ ũndũ wa hinya waku. Nĩ thengio Ngai nĩ kũnjiguĩrĩra tha. Nĩ ngũruta ũira njuge wĩ Ngai wĩkaga, wĩ Ngai ũhotanaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 5. Nĩtũthiĩte wega kana nĩtũnogire? Ta nĩrutĩrwo Jakubu 5 kamũra-inĩ ga 13. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Nĩ igana maretĩkia? Nĩ igana twĩ hamwe? Nĩ kũrĩa tũtarĩ hamwe? Mwathani arogocwo. Nĩ wonire ndungata Jakubu 5. Nde tũthome kiugo kĩa Ngai. Pastor Dan nduke ũhubũrie Jakubu 5 haha na yakwa ngadĩrĩ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai oime kiugo kĩu gĩake kĩ na confirm kiugo kĩrĩkũ, tondũ nĩ igana maretĩkia Ngai nĩ confirm kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wamĩona Jakubu 5? Athengio, Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jakubu 5 13:77, nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru, ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ wonete wega, nĩ aine nyĩmbo. Ugai ameni. Amen. Nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte, ũcio nĩ ete athuri a kanitha. Ndenda kwaria ũhoro wa maguta marĩa mũkararagia. Ũcio nĩ ete athuri akĩ, nao nĩ mamũhoere makĩmũhakaga maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwatha. Bwana asifiwe sana. Katiguo kĩrĩkanĩro kĩroiga? Nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte, ũcio nĩ ete athuri a kanitha, nao nĩ mamũhoere makĩmũhakaga maguta rĩtwa-inĩ Mwathani. kamũra-inĩ ka 15. Nao mahoya metĩkĩtie ihoya rĩu nĩ rĩgatũma mũndũ ũcio mũrwaru ahonoke, nake Mwathani nĩ akamũkĩria. Ona angĩkorwo nĩ ehĩtie nĩ akoherwo mehia macio make. Mũrimũ ũcio no ngĩkorwo wonete na njĩra ya waganu, tondũ nĩ twahoya nĩ woherwo nginya mehia macio maku. Na Ngai nĩ akũririkana. Na nderwo hũthĩre magu. Nĩ igana maigua ũrĩa ndoiga? Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ igana nĩ kũrĩ andũ matetĩkĩtie maguta, nĩ kũrĩ andũ marũaga namo. No mũndũ ũrĩa ũrũaga na maguta nĩ ndaimono. Andũ a Ngai matirũaga na kĩ? Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu ũrwarĩte, ona kana nĩ mĩrimũ ya mehia. Athuri acio a kanitha na andũ acio a Ngai mangĩkahoya metĩkĩtie, mũndũ ũcio nĩ agokĩra rĩngĩ na nĩ akoherwo mehia macio. Na ngĩkorwo nĩ ngũkũhakĩte ndũkahakwo rĩngĩ. Nĩ ngũkũhakĩte maguta no magu, bata no kuga niĩ nĩ ndetĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na ũgaikara thĩ. Na ndũkegirie maguta na nguo, tondũ andũ nĩo megiragia maguta na nguo nĩgetha mahakwo maingĩ. Katiguo Pastor Dan. Wĩna igongona rĩaku ũrĩikia haha thĩinĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. We wĩna mbaci yaku wĩna igongona nĩ tondũ wa ũndũ ũcio wa igongona rĩu njerũ ũrĩikio haha ithandũkũ-inĩ, ũkũrĩtigĩte harĩa ũrĩgĩre ũkio ũrĩikio haha igongona-inĩ. Ũrĩa tũrathiĩ tũrutĩte igongona, noguo mũndũ arutaga igongona rĩake ũkarĩkĩrĩria ũguo. Nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima na nĩ agũgwĩka maũndũ mega. We wĩna igongona rĩaku nĩ tondũ wa ũndũ ũcio hakwo maguta, gatigĩrĩra nĩ warĩkia ithandũkũ-inĩ. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkũrathima na nĩ agũgwĩka maũndũ mega. Ziwe safi, uwe nyeupe mno,
igongona rĩa kũtigĩrĩra nĩ warĩkia kwa damu ũkũrĩtigĩte harĩa ũrĩgĩre itutakasa ya kondoo siwe safi nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Twakwendea Yesu kwaku na igongona rĩaku tigĩrĩre nĩ warĩrehe na waingĩ haha Oshwa kwa damu ya kondoo